Okay. Kĩbĩra nĩ ndĩkũĩ na mũthuri wĩtagwo Gĩcini ageithĩke. Gĩcini nĩwe wanyitire ũgeni rĩa mbere ndathiĩ Kĩbĩra. Nĩ atũgũragĩra nyama na Kĩbĩra nĩ kũndũ kwega. Andũ nĩ andũ meyũmagia na nĩ harĩ mũkũrinũ wĩho, ndiũĩ kana no atũire wĩho, wakoragwo na mũgogoteni. Etagwo Maina. Warĩ na nderu cia white. Etagwo Nĩ atũire. Nĩ atũire, ithe wa Cirũ, etagwo ithe wa Cirũ. Ithe wa Cirũ, angĩkorwo nĩ ũranjigua kana nĩ wa gĩthomo kĩa Juma. Nĩ wa mũkũrinũ. Nĩ mũkũrinũ, nĩ njĩmũĩ tondũ ekĩraga nguo ya white yothe. Ageithĩke mũno na nĩ ndĩũka kũmũcerera. Nĩ twarangagia nake mũno, mũthuri warĩ hinya, atũtindĩkaga mũgogoteni wiki. Rĩu Wa Cirũ. He kamũndũ gekire ũguo ĩ, gagĩcuhĩrĩra mũgogoteni. Akĩigua he kamũndũ gacuhĩrĩra na warĩ na ngũ, akĩwũiga, agĩcoka na thutha, kamũndũ kau akoire na igũrũ. Tiga nĩ andũ moigire mbue ndagũgaikia rũgiri-inĩ mwena ũrĩa ũngĩ. Nĩ mũthuri wĩ Ndĩ hinya, e hinya. Muco wa mũndũ ũrahota gũtindĩkana na mũgogoteni e wiki rĩ. Ah, ũcio ti mũndũ wĩna hinya. Koguo nginya thaa ici no akuaga mũgogoteni? Ah, ngwĩciria ena mawĩra mangĩ thikũ ici, ndakuaga mũkokoteni. Ngai nĩ amũrathimĩte ithe wa Cirũ. Ona twĩ hakuhĩ, ka hakuhĩ nake. Mũkũrinũ ũcio mũmũgeithie. Sawa. Mũngĩmwĩra mũndũ wendagia thuti cia mũtumba hau kĩanda rĩ, ona ndakĩmwendeirie, nĩ ekũririkana. Sawa. Rĩngĩ ona ndeciragia nĩ niĩ ndatuĩkire maninyarĩ. Alright, rĩu rĩ, poleni sana nĩ tondũ nĩ njũĩ mũrehetwo gũkũ no mathĩna. We wĩtagwo atĩa? Zaina. Hmm? Zaina Hamisi. Zaina Hamisi. Haiya, tũraria na Zaina Hamisi. We nawe wĩtagwo atĩa rĩu we? Niĩ njĩtagwo rĩtwa rĩa gũbatithio njĩtagwo Susan Wambui. Susan. Nĩrĩo rĩa ID, no gũciarwo ndaciarirwo ndĩ Monica Wambui. Monica Wambui. No ndabatithio ndetirwo Susan Hatirĩ Wambui. thĩna, mumĩte kũrĩa Gĩbĩra. Ĩ, Kĩbĩra. Ya. Rĩu rĩ, nũ ũrĩte? Niĩ brother yakwa nĩ orire 1996 na ti kũra, nĩ atwarirwo Children's Home o mwaka ũcio 1996. Etagwo atĩa? Etagwo David Njenga. O 1996 ĩyo ĩ, brother yakwa nĩ akuĩte 96 mweri wa kana. Nake mwana wake onake agĩthiĩ o 96 ĩyo, of which nĩ nyina nĩ ũyũ. Yeah. Rĩu koguo tũretha ũ? Tũretha mwana wa brother yakwa. Etagwo atĩa? Peana jina mtoto wako. Oh, Fadhili Kenungi. Fadhili Kĩnũngi. Okay, rĩu rĩ, orire rĩ Kĩnũngi? Alipo alichukuliwa 1996. 1996 akapelekwa Children's Home? Ah, ah. Huyo kuna mjamaa alimchukua. Jamaa? Eh. Huyu jamaa mna uhusiano gani naye? Yani tulikuwa nilikuwa nakaa kwa dada yangu, tulikuwa naye urafiki tu. Okay, sasa yeye ndiye alizaa Fadhili? Ah, ah, si alikuwa amezaa Fadhili. Na alimchukua kwa nini? Tulikuwa naye urafiki na sasa vile tulikuwa naye urafiki, nilikuwa nakaa kwa dada yangu vile mzee alikufa, ndugu ya huyu. Sasa akakuanga tu ananisaidia, ndio alikuwa ananisaidia. Sasa ikafika mahali akakuja kwa dada yangu akaniambia nipatie mtoto niende nikamnunulie uniform. Na sasa kwa anamchukuanga, anamrudisha, anatoka naye, anamrudisha. Sasa vile tulimpea na ndo alienda na mtoto, akienda akienda. Sasa Fadhili alikuwa na umri wa miaka mingapi? Miaka 4. 4 years? Eh. Na huyu jamaa alikuwa anaitwa nani? Matias Kaindi Zero. Hey. Zero ni ile ya zero, not Eh, zero. Zero, eh. Mathias. Matias Kaindi Zero. Kaindi Zero, ile ya zero. Zero. Eh. Na huyu Kaindi alikuwa Mkamba? Mgiriama. Mgiriama. Eh. Na tu, ningeuliza Chalo, sasa hiyo sio kwao. Sasa huyu Giriama alikuwa ametoka? Kaloleni, kwa sikia anatoka Kaloleni. Mi sijaienda na sijai jua huko hata. Alikuwa anatoka Kaloleni. Kaloleni, Mombasa? Mombasa, eh. Okay, sasa huyu jamaa alikuwa na nia gani? Sasa ndio tulikuwa tu urafiki naye. Sasa vile mzee alikufa, baba ya huyo Fadhili, sasa ni kama alikuwa anataka urafiki, alikuwa anataka kunioa, lakini sasa sikuwa ready. Eh. Sasa akaona ni kama tu achukue mtoto. Labda ndimfuate ama sijui. Na sasa mimi bila alichukua mtoto, sasa sikujua anaenda naye kabisa, ilikuwa anaenda naye kumnunulia uniform amlete. Sasa ndo akaenda akienda. Alright. Eh. Na tangu siku hiyo ulipata watoto wengine? Tangu siku ya niko na watoto. Okay, sasa sawa. Na ni watoto wakubwa sasa? Eh. Huyu jamaa Mathias, I mean, Fadhili Kinongi inakaa sasa from 96 mpaka saa hizi, huyu ni miaka ako na miaka Kutoka 92, nilimzaa 92. Huyu ni kama ako na miaka 31. Eh. 31. Eh. Alright. Watu wa kule Mombasani kule Kaloleni, tuko na mtoto ambaye ama kijana tunamtafuta anaitwa Fadhili Kinongi. Sijui kama alibadilishwa jina. Fadhili Kinongi. Fadhili Kinongi alikuwa ametoka kule sehemu za Kibera. Mama yake huko hapa anaitwa Zaina Hamisi. Ndio. Eh. Zaina Hamisi. Kama kuna mtu ambaye ako na habari yoyote kumhusu Fadhili Kinungi aweze kufahamisha sisi. Ingia katika fan page ya Manyari Original, kuna namba pale, niandikie SMS tuweze kuwasiliana. Mama yake yuko hapa, anti yake yuko hapa, Fadhili Kinungi. Mathias Kaindi Zero, kama unatusikia mahali popote pale, najua sasa huyu mtoto ashakuwa mtu mkubwa, hakuna kesi, mamake tu anataka kumwona. Fadhili Kinongi, mama Fadhili. Nataka noigua Gikuyu? Eh, nasikia. No ota kwaria Gikuyu? Kuongea ndio siwezi. Ndio uwezi? Eh. Ningependa sasa uweze kuongea na hawa watu, uongee na Fadhili Kinongi na ongee na Mathias Kaindi Zero. Na akiona akĩĩtĩrĩte zero nĩ kuga rĩu we nĩ nothing, marĩtwa mangĩ marĩtwa mangĩ mahana. Giriama. Anyway, ndĩrenda warĩrie Fadhili na Mathias. Kwanza warĩrie Fadhili, ũmwĩre we nĩwe mamu wao. Coke warĩrie Mathias, umwĩre kama anajua mahali popote mtoto hapa ambapo yuko atufahamishe, niguo? Eh. Haya. Mimi ni mama Fadhili Kenongi na akitoka huku tuko tunaishi Kibira line 7. Ni akitoka huku tuko tunamwita daddy. Hiyo ndo jina tulikuwa tumezoea kumwita daddy. Hata bila alitoka, hata watu tunaitanga tu bado daddy, lakini anaitwa Fadhili Kenongi. Sasa sijui kama wamembadilisha jina, sasa sijui anamwita aje, lakini Fadhili Kenongi ni mtoto wangu. Matias Kaindi, ulipata ulichukua mtoto kama niko naye kwa dada yangu Zakia, akiwa dada yangu mkubwa. Ukasema unachukua mtoto unatoka naye unaenda kutembea naye kidogo, kumnunulia kitu, na hapo ndo ulienda na mtoto. Sasa mimi sina ubaya na wewe. Mimi kitu niko nataka mtoto ajue ako na mama, ako na wajomba, na anijue bado mimi niko hai. Alright. Turaria na nyina wa Fadhili Kinongi. Na kama Fadhili Kinongi unasikia hii sauti, uweze kuwasiliana nami. Fan page Manyare Original. Udhia hare ha Manyare Original. Kuna tuma ujumbe pale, tunaweza kupatana. Na kama kuna mtu popote pale Karoleni, anaisikia hii habari, mama yake Fadhili Kinongi ama mtamwita Fadhili Kinongi. Na hiyo nyingine ya utani? Daddy. Etagwo daddy na rĩu mamu wakĩrĩ haha. Alright. Ningependa sasa, lakini picha hamna? Picha tuko nayo, inakaa ako mdogo na hiyo miaka 4. Alright. Sasa ndĩrenda mume mũthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ. Nĩ mũkwĩra ũrĩa tũgwĩka, ũrĩa tũgũbangana. Na mi sijasema ya brother yangu. Wewe ulikuwa unatafuta brother yako? Yeah. Brother yako naye alikuwa anaitwa nani? Brother yangu alikuwa anaitwa David Jenga. Aria Gikuyu, we nĩ ũraria Gikuyu. Si, ni, ni, na, si, siwezi ongea ile fluent juu nimelelewa Nairobi. No, so nikiongea no, nitafogo, yani nda Utafogodha. Yeah. Niĩ ndĩracaria brother yakwa wĩtagwo David Jenga. Kĩu akĩrĩ Gĩkũyũ kĩega biũ. Yeah. Na twaciarirwo twĩ ciana ithano. Na mami nĩ akuire 1995. 1996 mweri wa kana brother yakwa agĩkua. Tũgĩtigwo twĩ ciana inya. Twĩ wacera nĩ akuire. Nĩ kwarĩ na Willy Gĩthĩnji nake nĩ agĩkuire, ngĩtigwo niĩ. Na brother yakwa 1996 ĩyo nĩ twaikaraga na sister yakwa tondũ mami nĩ akuĩte na nĩ twaiguaga ũru. Mami akua twarĩ Kenyatta Estate. Na athikwo mami, sister yakwa akiuga atĩrĩ, ndiakuoya brother yakwa ni akumuthomithia. Na mimi nilikuwa very weak kwa sababu mami akiwa mgonjwa, pia mimi nilikuwa mgonjwa that time. So anti yangu wakasema mimi nikae nao Kenyatta Estate, lakini nilikuwa nasikia nikiwa na huzuni. Nikasema wacha niende nikakae na sister yangu kule alikuwa nakaa Lungalunga. Na hapo ndo bonake alikuja akashikwa, maisha ikakuwa ngumu. Mimi nikaona tukahamia Korogosho tukiwa na sister yangu. Sasa huyu brother yako alikuwa anaitwa? David Jenga. David Jenga. Yeah. David orire mwaka ũrĩkũ? Ali nini, 1996. 1996, the same year rĩrĩa mwana ũyũ The orire. same year. Na alikuwa amezika ndugu yangu ambaye alikuwa Na arĩ na mĩaka igana? Alikuwa na 10 years kwa sababu ni wa 1987. Oh, and 10 years. 10 Mwĩciragia athire kũ children's home? Sasa mimi nilipoenda kwenda Nakuru, nilimwacha na sister yangu, na sister yangu maisha pia nayo ikakuwa ngumu. Ndugu ya mama akakuja akamchukua ndugu yangu. Ndugu yangu, anko wangu alikuwa anaitwa David Jenga pia. No he kaũndũ kũnjĩrĩte ta children's home. Yeah. Hau rĩu nĩho ndĩrenda tũthiĩ. Nĩ njũĩ mathĩna nĩ makoraga andũ na ĩgakinya the only option rĩu nĩ gũthiĩ kũrĩa. Rĩu rĩ, nĩ mũĩ children's home ĩrĩa athire? Anko aliniambia ati that time walimpeleka Mama Ngina wakiwa na huyo mama. Na mimi nika hiyo wakati nilienda 1996, nikarudi 1997. Alright. Rĩu rĩ, koguo mũtirĩ mwahota gũthiĩ kũrora mwana ũcio? Aya, vile tutafanya rĩu, tondũ rĩu maũndũ macio mothe nĩ mahĩtũkire, kĩrĩa tũrenda kũmenya nĩ ũhoro wĩgiĩ etagwo David ũ? David Jenga. Jenga. Yeah. Na rĩu nĩ njũĩ nĩ anenehire, angĩkorwo athiĩte children's home ena 10 years rĩ, ũyũ nĩ mũndũ mũnene na nĩ aratũigua. Ndenda warĩrie David Jenga, ũmwĩre we nĩ sister yake na mwegũgũ gwa Kameme, githĩ tiguo? Yeah. Alright. David Jenga, mi niko hapa kwa Kameme, mi ni sister yako Wambui, na nilisikia ulikuwa umepelekwa Children's Home Don Bosco. Nilikutafuta, nikakutafuta Mama Ngina, nikaenda Nyayo House Department, Children's Department, nikakukosa. Nasikiaga uchungu sana, hiyo miaka yote ilipotea, ulipotea mpaka wa leo hii nimekuwa nikikutafuta sikuoni, lakini Mungu ameniwezesha, nimeweza kufika kwa Kameme. Jenga pale huko, kama unanisikia, mimi ni sistako, natamani tu nikuone, roho yangu itulie. Jenga pale huko, kama unanisikia, fika tu hapa kwa Kameme, nitatafutwa pale niko. Asante. David Jenga, ulipelekwa children's home 1996. Dada yako yuko hapa, Susan Wambui ndo huyu. Aya, angĩkorwo he mũndũ ũĩ David Jenga no atwarĩrie, ndĩmuonie kũrĩa sister ciake, andũ ao kũrĩa makoragwo, nĩtiguo? Alright, asanteni sana. Tworaga nyoni igĩrĩ na ihiga rĩmwe. Alafu Manyari, nilikuwa nataka tu hiyo a small assistant. Nilipeleka mtoto wangu hospitali last week, akapatikana na H pylori. Sasa since that day niliweza kubai dawa moja, hizi zingine sijaweza kununua. Sasa vile tutafanya, wewe thiĩ mwena ũrĩa ũngĩ, na tondũ twĩna namba yaku rĩ, nĩ tũgũkorwo tũgĩbangana, githĩ tiguo? We ũrĩe mũri oro ũguo ĩ. Aya, ĩno nĩ tabarĩra ya njanjo na tũthiĩte oro wega. Ũcio nĩ mũndũ ũgwĩtwo David Njenga, nĩwe tũgwethaga, na ningĩ kana gaka ningĩ kangĩ getagwo Fadhili Kinungi, na gĩkuirwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Mathias Kaindi zero, etirwo zero. Ũguo nĩ kuga mũndũ ũcio maũndũ nginya marĩa mothe ekaga nĩ maũndũ ma tũhũ ma wana. Oh, he mũndũ wanjĩra atĩrĩ, jina zero, not, not zero, zero ya ziro. Rĩu nĩ marĩtwa ma kĩngiriama. Nĩ he mũndũ wanjĩra, Yaweza kuwa ziro, ti zero. Thank you for that clarification. Gĩkonyo wa thoko ya Kayore ũroiga we wĩ chonjo. Juja Farm, mũndũ ũgwĩtwo Gĩthu wa Juja Farm e chonjo. Wakĩnũthia ageithĩke mũno. Mso mso mso, andũ acio angĩ. Alright, thank you. Na andũ acio nĩ megũikara na twĩna kĩrĩa. Anyway, hingũrĩra andũ acio acio nĩ twarĩkania nao, na ndĩraigua tarĩ andũ mararia. Ĩni marehe na ihenya tondũ gĩthaa gĩthiĩte mũno. Mũrĩega? Ĩĩ. Mwene ũhoro nĩ ũrĩkũ? Ah, nĩ arĩa rĩrĩ marire mwanake ũyũ. Hmm? Monire mwanake ũyũ. Mũrĩega? Nĩ tũrĩega. Ũhoro wanyu? Nĩ mwega. Ĩĩ, ingĩrai, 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 Thank you. ingĩrai. Inyuĩ mumĩte kũ? Tumĩte Kitale. Ah, nĩ ndaririkana aya aya matũmĩtwo nĩ kanitha na Ngai witũ aromũrathima na amwĩke wega. Amen. Kanitha ũcio wĩtagwo atĩa? Etagwo Repentance and Holiness. Eh. Wa Bishop Awori. Okay. Rĩu rĩ mũgĩkĩnjĩra he mwanake wokire na mũtira ndaramenyeka wega githĩ tiguo? Ĩĩ. Na rĩu rĩ Ĩĩ. mwanake ndĩrona nĩwe ũyũ etagwo atĩa? Nĩ ũĩ kwaria? Ũngĩmwĩta marĩtwa mothe etĩkaga mothe. Etagwo ũ? Tũmwĩtaga Josephat Mwangi. Nĩrĩo rĩtwa rĩrĩa twaiguire agĩtwo nĩ imwana iria harĩa twamũkorire. Na rĩu Kitale okire rĩ? Kitale ithuĩ twamũrogotire kĩara-inĩ mwaka wa 2014. 2014. Ĩĩ. Alright. Josephat Mwangi. We mwega? Nguru. Kwanyu nĩ kũ? Hapa tu bondeni. Bondeni. Bondeni ya Nakuru. Eh, Nakuru. Ya Nakuru. Hmm? Eh. Hmm? Mũnengere microphone. Bondeni Nakuru. Eh, ni ya Nakuru. Ya Nakuru. Rĩu rĩ, na wĩtagwo atĩa? Kũu wĩtagwo Kitale wathire rĩ? Juzi juzi tu. Okay. Mamu wanyu etagwo atĩa? Nisahau. Ulisahau? Ĩ baba wanyu. He mũndũ ũririkanaga wanyu? Bado. Alright. Andũ a kũrĩa aroiga mam ndenda we maiko thiĩ na mbere. Yes. Atĩrĩ ũhoro ũcio wa Bondeni araria nĩ ũhoro Rĩu rĩ mahinda mangĩ twamũria kwao augaga nĩ Nyandarua, rĩngĩ akauga nĩ Mũrang'a, rĩngĩ akoiga ndararirikana. Atikĩrĩ thĩna ũyũ rĩ nĩ ũndũ mũhũthũ na nĩ njũĩ nĩ tũkũmenya andũ ao. Thank you. Angĩkorwo nĩ mũranjigua TV Kameme TV on Donna, thank you. Na video nĩ tũkũmĩ-share na thĩinĩ wa Facebook ya Kameme na thĩinĩ wa Facebook ya Manyarĩ. Video mwanake ũcio e haha, angĩkorwo nĩ mũĩ mwanake ũyũ mũnjarĩrie immediately thĩinĩ wa Facebook Manyarĩ original fan page, hena harĩ thimũ ĩ hau ũnyandĩkĩre, na no ũnyandĩkĩre inbox, no ndũkahũre please, nyandĩkĩra message. Mwanake ũyũ twĩ nake gũkũ arutĩtwo nĩ atumia aya. Wĩtagwo atĩa mama? Njĩtagwo Susan Ndirango. Na thomaga kanitha wa Repentance Kitale. Haya, ũyũ nake nĩ ũmwe nake? Njĩtagwo Mase Wanjikũ na ninashiriki Repentance O ya kũu. Kitale. O kũu Kitale. Rĩu rĩ Kitale mwĩkaga atĩa rĩu kũu? Biacara kana Rĩu mwĩkaga atĩa? Mwathire biacara? Ithuĩ rĩ rĩu ta ithuĩ nĩ aciari itũ mathire kũu tene. Mathiĩte tene. Na makĩgũra mĩgũnda. Rĩu kũu rĩu kũu nĩ mbembe. Kũu no mbembe tũrĩmaga. Nĩ igethetwo? Nĩ mahinda ma kũgetha. Rĩu nĩ nyũmũ kana? Nĩ nyũmũ. Na ona ũmũthĩ no kũragethwo. Na ira no kũragethirwo. Nĩ tuge gwĩkinya mweri wa 11 magetha nĩ megũkorwo mathirĩte. Koguo mũtu tũkwambĩrĩria kũwona mũno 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 mũno. Tondũ mbembe nĩ nyingĩ. Mbembe nĩ nyingĩ. No thĩna nĩ maguta. Tondũ maguta angĩkorwo megũkorwo mena goro nĩ wamenya ũna transport no ĩgũkorwo ĩ nene. No ndĩroiga mbembe nĩ cigũkorwo ciho. Nĩwe mũndũ no acirĩre harĩa ikĩrĩ. Ta rĩu ithuĩ tũtirĩ na ng'aragu ya mbembe. Bas, koguo mbembe cigũkorwo ciĩkuo. Mbembe ciĩkuo. Ngai witũ akĩrĩ mwega. Na nĩraigua ningĩ he mbura ĩngĩ ningĩ ĩroka. Ningĩ tũhande rĩngĩ. Nĩ tũkũhanda onakorwo no mboco. Rĩu ngwĩciria maũndũ macio nĩ megũkorwo me mega. Inyuĩ mũhandaga rĩu mwaka ũyũ ũngĩ? Tũhandaga, tũkoragwo na ihanda rĩmwe mwaka. Koguo mũgweterera mũhande nĩ mweri wa ĩrĩ kana nĩ? Tũhandaga mweri wa gatatũ na mweri wa kana. Alright, nĩ ndanyita. Alright. Rĩu rĩ, njokie ngatho kũrĩ kanitha na kũrĩ inyuĩ nĩ ũndũ wa kwĩrutĩra. Mũtungatĩri wanyu etagwo atĩa? Tũtũmĩtwo nĩ kanitha wa Repentance and Holiness Kitale. Na bishop witũ etagwo Silas Bondotich. Na nĩ kanitha wĩ mũgima nĩ ũraugire tũmũgeithie. Nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra Gũtwamũkĩra na kwamũkĩra mwanake ũyũ nĩgetha amenywo kwao. Twageithĩka rĩu rĩ, na nĩ thengio nĩ njũĩ nĩ ũndũ wa kũgaramia maũndũ macio mothe na kwĩrutĩra. Ũcio nĩguo wĩra wa kanitha. Asante. Na nĩ ngũikara ngĩaragia na makanitha tondũ wĩra ũyũ nĩ tũkũruta mũno mũno na makanitha, tondũ nĩ kũrĩ andũ me kũu barabara-inĩ na ao na maranindi tu o kaũndũ oro kanini macokio kwao. Na nĩ njũĩ makanitha marĩa maranjigua nĩ tũkwambĩrĩria kũnyitanĩra mwama welcome. Niĩ na niĩ ngoka ngamaneana kũrĩ andũ ao tũrute wĩra ũyũ, tondũ ũcio nĩguo wĩra ũmwe wa kanitha, na ũcio nĩguo wĩra ũmwe Jesu atigire. Amen. Andũ kũ reconcile andũ amwe na ma families. Koguo nĩ ngwenda Chalo, kũngĩhoteka no zoom mwanake ũcio, tondũ angĩkorwo nĩ mũratũigua, mwanake ũcio nĩwe tũrethera andũ ao. Nĩ mũĩ hihi mwanake ũyũ aretĩka Joseph Mwangi? Josephat. Josephat Mwangi, Josephat Mwangi. No maũndũ macio mangĩ mothe, kũrĩa oimĩte na kũrĩa aciarĩirwo, tũtikwamba kũria thaa ici tondũ nĩ tũgũkorwo twĩna information nyingĩ mũno. Mwanake ũyũ nĩwe tũretha. Mũndũ ũgwĩtwo Josephat Mwangi, rĩu rĩ, nĩ ũthiaga kanitha? Ĩĩ, nĩ rĩu nĩ ũhoyaga? Sawa sawa. Rĩu rĩ, Ngai nĩ egũtũma tũmenye andũ anyu kũrĩa umĩte na maũndũ maku nĩ mekwagĩrĩra. Rĩu nĩwona ũguo twarũgama haha na rĩu ũguo tweka atĩ wĩra nĩ twawanjia, na githĩ mũtirahoete mũkiuma? Na ithuĩ no tũhoete. Thank you. Rĩu kũu kũngĩ tũgũtigĩra Ngai, na Ngai rĩu na Ngai acoka akahũthĩra rĩu ithuĩ Manyarĩ na ngurubu yake. Rĩu nĩ tũkuona andũ ao. Thank you. It might appear it's a simple thing ũguo tweka, no rĩu kaũndũ kau ũguo Ngai acoka akongerera mũrurumo, rĩu maũndũ manene magekĩka. Rĩu hĩndĩ ĩngĩ tũkĩmwĩta gũkũ, tũkamwĩta with a good report. Thank you. Mũthiĩ mũngeithanĩrie na Ngai amũrathime na mwĩke wega, na Agĩkũyũ arĩa othe me kũrĩa Kitale mageithĩke, na Ngai witũ nĩ amwendete na ithuĩ no tũmwendete, na mwĩyũmie ta kahuno ka ndengũ. Amen. No tũgũtigĩre namba cia bishop. Rĩu kĩrĩa Nĩgetha- tũgwĩka nĩ wona na harĩa na harĩa. Rĩu na hau nĩho mũgũtiga he nũngari. Asante. Nĩ nĩguo just in case of anything. Thank you. Na mũgũtiga nginya cianyu. Sawa. Sawa sawa. Thank you. Josephat Mwangi, tukonana hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Nĩ ũrĩ woka Nairobi? Ah, ĩ ndarĩ. Nĩwona nĩ aranyitithania. Inyuĩ nĩ mũrĩ moka Nairobi? Twanoka maingĩ. Sawa sawa, Ngai amũrathime. Asante. Amen. Aya, rĩu Thimũ-inĩ mwathani. Rĩu ũyũ nĩ Nĩ ũndũ wa gĩtoero hau. gũtwamũkĩra. Asante. Thank you. Asante sana. Aya, we, Josephat Mwangi, thiĩ ũkĩgeithagia gĩtoero na hau. Alright, thank you. Thĩinĩ wa Cheza Sita ũrahũra *675# maũndũ maku magaikara makĩrĩ chonjo. 6 *675#. Rĩra ũhũre oro rĩu *675#. Rĩu nĩ ũkũheo options. Ya mbere nĩ cheza na Cheza Sita, ũcagũre. Ya kerĩ cheza na Manyarĩ. Ũcoke rĩu harĩa wĩkĩre namba ciaku cia mũnyaka ithathatũ, gatagatĩ ka ĩmwe nginya ithathatũ. Ũcoke rĩu wĩkĩre amount between 20 bob and 1000 bob, kĩre pin yaku. Ũndũ mwega nĩ atĩrĩrĩ, wekĩra makĩria mai wathaka makĩria ma maita matatũ, nĩ ndĩrakũhe 10,000. We nĩ ũkũingĩra draw-inĩ ya kũheo 10,000. Alright, ndĩrenda nayo nayo ũhũre *675# maũndũ maku megũikara makĩrĩ chonjo. Maitũ, wĩ mwega? Athiĩ ũikarĩte oro harĩa rĩu ũguo tũcoke tũmenyane. Alright, Munge wa People Daily, nĩ ndakuona. Ĩĩ, aya nyina wa bao ekũrĩa kũndũ gwĩtagwo Umoja tu Lanet. Ĩĩ, nyina wa bao, nĩ ndakũgeithia. No ageithio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Munge. Nawe Munge, ũngeithĩrie Mwaura wa Upendo na mũndũ ũgwĩtwo George Kagima, mzee George Kagima, George Kagima. Nawe ũngeithĩrie nyina wa Wangarĩ na mũikare mwĩna thayũ, mũikare mwĩna ũgima mwega wa mwĩrĩ. Ĩĩ, mbembe nĩ mũragethire? Alright. Ũhoro waku? Nĩ kwega. Ĩĩ, we wĩtagwo ũ? Njĩtagwo Agnes Wairimũ Njaũ. Agnes Wanjirũnga Wairimũ Njaũ. Agnes Wairimũ Njaũ. Wa Njaũ. Kuma kũ? Nyumĩte mwena wa Nyandarũa. Nyandarũa handũ hetagwo atĩa? Raini cia Nyahururu, handũ hetagwo kwa Rodi. Kwa Rodi. Ĩyo nĩ Nyandarũa. Ĩĩ. Kwa Rodi. Rĩu rĩ, nũ ũrĩte? Niĩ mamu ũrĩa wanjiarire rĩ, nĩwe ndĩrenda kũmenya, tondũ ndĩramenyirio rĩu ndĩ mũkũrũ oro ũguo. Ũrĩa tũtũrĩte nake tiwe mami. Nũ ũrakwĩrire? Niĩ ndĩ mũnini rĩ, baba arutaga wĩra kwa Saibos, na he mũtumia atũraga ndwaraga kuo, ngamwĩtaga mamu. Rĩu ndũrĩte rĩ. Tũmaũndũ tũrĩa ndũrĩte nyonete kuma rĩu rĩrĩa baba apacire rĩ, tũgatũma nyone. Akuire rĩ baba wanyu? 76. We, nĩ tene. Ĩĩ. Rĩu tũmaũndũ ngoretwo ngĩona rĩ, ngona tũmaũndũ tũtũ ti ta mũciari ũyũ, ti tarĩ we ũnjiarĩte. Ngĩkira ngĩmũria, "Matha, nĩkĩ gĩtũmaga ũnjĩkage ũũ?" Matha ũyũ nĩ arĩ na ciana ingĩ? Ena ciana. Rĩu niĩ nduĩkaga ndĩ wa gatano. Rĩu hena angĩ me mbere yakwa arĩa ũrĩ kũringana na ũrĩa tũkĩbanganĩte. Rĩu ngĩmũria, "Matha, nĩkĩ gĩtũmaga ũngererie maũndũ maya?" Tondũ baba aku atigĩte nyingĩrie cukuru, arĩkia gũkua, Matha akiuga gũtirĩ mbeca cia gũthomithia ndĩ form 1. Yaya angĩ me thutha nĩ mathomire? Ĩĩ. Hey, okay. Rĩu rĩ, twokĩte rĩu ũguo rĩ, ndĩroka o ngĩmũragia nĩ tũmaũndũ tũrĩa ndĩrona, ngĩona my sister wĩ thutha wakwa nĩ agĩũka kwĩgũra, onakorwo niĩ ndikĩrĩ mũhiku. Ũgĩkũyũ githĩ ndikĩbatiĩ gũkorwo ngĩkĩthiĩ mbere yo wĩ thutha, tondũ e thutha kũraihu mũno. Ndiĩtagwo, ona arĩa me mbere yakwa kũrũ ndiĩragwo, njĩragwo ngaruge, no ndimenyaga ũrĩa gũthiaga. Rĩu ũndũ ũcio ũgatũma thiĩ ngĩyũragia ciũria. Koguo we wĩragwo we wĩra waku nĩ kũruga? Finally, rĩrĩa ndĩramũkinyĩrire mũno, ndĩrathiĩ nginya kwĩ my uncle rĩu, ũrĩa marĩa nyina ũmwe nake rĩ, anjũririe, "Nyina wa Mercy, ndũrĩ werwo ũndũ nĩ mamu wanyu?" Ndĩramwĩra, ngĩmwĩra, "Ca, nĩ tũrĩgĩthiĩ tũkarie nake." Nawe niĩ ndĩrathingata mama, ndĩramũthingata. Thutha wa kũmũthingata rĩ, tũgĩũka nake, agĩũka kwa matha. Rĩu oka, ngĩthiĩ o kuo, ngĩmwĩra, ngĩmera, "Rĩu niĩ mathaa ndeto iria ndũrangũragia cia mũtumia niĩ na yani nginya ngarotaga ngaigua akĩnjĩra etagwo Njoki." Matha akanjĩra nĩ ahiki arĩa marĩ a thoguo. Ũguo nĩguo anjĩra. Ngamwĩra niĩ njigua Egũtuũka. nginya mũgambo-inĩ ngaigua mũtumia ũranjĩra nĩ mami na njĩra getagwo Njoki. Nĩ ũcio matha akanjĩra gatarĩ ahiki a thoguo. Ngamwĩra no ngĩende kũmenya ũyũ wakĩrĩ mũhiki wa baba. No arũme kaĩ nĩ tũigagi Ngai ati ahiki acio nĩ ahiki ake. Rĩu rĩ, nĩwaigua, rĩu finally rĩu nĩguo my uncle agĩũkire mũciĩ. Ngĩkĩmwĩra, "Rĩu niĩ mũndarĩrie ũndũ ũyũ tondũ nĩ ngiĩkĩte mũno meciria." Makwĩrire atĩa finally? Ndoka mũciĩ, moka rĩu kwĩ matha witũ rĩ, mamoka rĩ, tũgĩkĩarie, ngĩmera manyonie mami ũrĩa wakĩnjiarire. My mother erire mother thiĩ ũka kwao rĩ, nĩ Kaguĩ, kwa mũtumia ũcio etagwo Njoki, na nĩ Kaguĩ. Ngĩkĩũria mama, "Ũngĩndwara ku atĩa?" Tondũ rĩu matha ũyũ akĩrĩ mũkũrũ na ndetĩkagĩra gũthiĩ na ngari, "No ũndware kũu Kaguĩ?" Akĩnjĩra ĩĩ, nake matha akĩgathĩrĩria, "Ĩĩ, no ũtwarwo ĩ, no mama guo ndangĩruta kĩndũ, we nĩwe ũngĩruta mbia nginya agũtware kuo." Niĩ ngĩkĩrwo mbeca iria ngũgĩcaria ndĩmũnengere. Niĩ ona nĩ gũkomba ndakombire gũkũ kwa kĩrĩa kwa Mshwari, ngĩkomba mbeca nĩgetha ndĩmũnengere, tondũ endaga 5,000 no ndonire 4, ngĩkomba na 5,000 ciarĩ cia gwĩkĩra ngari maguta kana? Tigiti wa kũmũrehe nĩgetha akanjũrũrie kũu nginya tũtige nĩ twamuona. Aiyo, nake Rĩu nĩ ũndũ ũrĩa bani ũrakĩndakaririe. Arĩ Rwanda. Niĩ ndaumire gwakwa o Friday last week, tũgĩũka nake, nduoka nake niĩ njĩrĩga rĩu na kũu ndĩ mwana. Mũgĩũka nake? Ĩĩ, na gũkũ rĩu Gĩthũngũri. Twoka rĩu andũ arĩ Kaguĩ kũu, arauga kwa mami witũ, tondũ maugaga mũrĩmo ũyũ rĩ, nĩ mũrĩmo ũyũ ũngĩ wa Kaguĩ. Mũgĩgĩthiĩ? Tũgĩthiĩ Kaguĩ. Twathiĩ Kaguĩ tũgĩgĩikara, akĩnjũrũria, akĩnjũrũria, ngĩmũria karĩ ha mama, no ranjĩte nĩ mũrĩmo ũyũ na ũyũ ũngĩ. Gũgĩkinya thaa 1, athire kũhoya kĩraro kwa mũtumia nyina ũmwe na mũtumia wake rĩu ũrĩa ngĩtaga tata na kũu. Tũkĩrara kuo. Rũcinĩ niĩ ndiahingire ritho. Rũcinĩ kwaroka gũkĩa, ngĩmwĩra, "Rĩu mama rĩ, atĩa?" Anjĩrie nĩ kũinũka tũrainũka, nĩ ndĩranogire nĩ kũrũra. Ngĩmwĩra, "Tũragĩũkaga gwĩka atĩa? Githĩ tũtirokaga gũgĩetha mũtumia ũcio mũrakiuga wakĩnjiarire?" Akĩnjĩra nĩ ngũtigwo ngĩmwetha. Ngĩthiũrũrũkio kũndũ gwetagwo Gatombo, Kĩambũrũrũ, anga nakũ gathirũ-inĩ, yani gũtwarwo na nduthi na noni ndĩrarĩha. Na njĩra nguhĩ rĩu mũtionire mũndũ? Niĩ ndiamuonire. Etagwo Finally nĩ Njoki. kũndiganĩria ndiganĩirie. Tige horera rĩu. Ĩĩ. Mamu wanyu we wetagwo Njoki? Ĩĩ, nĩguo rĩu njũĩ. Nĩ harĩ family andũ ao marĩtwa Ndirĩ mangĩ mũndũ ũĩ? ũngĩ njũĩ. Alright, na rĩu rĩ, baba wanyu etagwo atĩa? Njaũ wa Kĩng'ara. Njaũ? Ĩĩ, wa Kĩng'ara. Wa Kĩng'ara. Njaũ wa Kĩng'ara kwao kwarĩ kũ? Aciarĩtwo Ting'ang'a, no nĩwaigua nĩ magĩtha niĩ harĩa ndekũrie nĩ Gathanjĩ, tũrĩa ndĩ mũnini biũ. Gathanjĩ? Ĩĩ, na ngĩhingũra cukuru kuo wa Nuna tu. Koguo Njaũ wa Kĩng'ara arĩ wa Gathanjĩ? Arĩ wa Gathanjĩ, nĩho twaumĩte cia-inĩ cia Gathanjĩ, tũgĩthiĩ Nyandarũa, Nyahururu. Ĩĩ. Na rĩu Njaũ wa Kang'ara makĩoyana na Njoki, koguo Njoki amũrutĩte o gũkũ Kiambu? Rĩu njigua nĩ wa Kiambu, Kaguĩ. Alright, na ti gũgĩkua gĩkuĩte kana gũtiũĩkaine Njoki? Niĩ thĩinĩ wakwa ndionaga e mũkuo. Alright, kwĩna mũtumia wĩ haha, kana madamu wĩ haha aretwo Agnes Wairimũ wa Njaũ. Wairimũ wa Njaũ gũkĩrĩkana aciarĩtwo nĩ mũthuri wĩtagwo Njaũ wa Kang'ara. Njaũ wa Kang'ara oimĩte Gathanjĩ, magĩthiĩ kũgũra mĩgũnda na gũkũ Nyandarũa. Njaũ wa Kang'ara maciarire mwana ũyũ na mũndũ ũgwĩtwo Njoki. Na tũtiramenya nĩ atĩa gwagĩthire, mũndũ ũrĩa ũngiugire ũngĩatwĩrire ũhoro ũyũ nĩ Njaũ wa Kang'ara, na Njaũ wa Kang'ara nĩ ahurũkire. Agĩcoka agĩtiga mũtumia wake, mũtumia wake ndaheanaga ũhoro wega. Rĩu mũirĩtu mũtumia ũyũ akĩrĩ haha aretha mamu wao wĩtagwo Njoki kuma kũrĩa Kaguĩ Gĩthũngũri. Nĩ mũĩ mũtumia ta ũcio wĩtagwo Njoki wahikĩtio nĩ Njaũ wa Kang'ara kana moyanĩte na Njaũ wa Kang'ara magĩciara kana getagwo mũndũ getagwo Agnes Wairimũ. Wairimũ e gũkũ, ndenda warĩrie Njoki mamu wanyu mwĩre Njoki maitũ nĩ niĩ Wairimũ mwanjiarĩte na Njaũ wa Kang'ara, ta mwĩre ũguo kana andũ acio. Njoki mami witũ o harĩa hothe ũngĩkorwo ũrĩ, nĩ mwana waku Wairimũ ũrĩa watigĩire baba Njaũ wa Kĩng'ara kũrĩa gwa Saibos, na nĩ acokire agĩthamĩra rũgũrũ na agĩcoka akĩhurũka mwaka wa 1976. Nĩ ingĩkũria o harĩa hothe ũngĩkorwo ũrĩ, nĩ ngwendete ona ndingĩenda kũmenya nĩkĩ gĩatũmire ũndigĩre baba ũgĩthiĩ na ũkĩriganĩrwo nĩ niĩ, no no nyende gũkuona ngĩe na gĩkeno na thayũ wa mũciari, na no njigue ngoro yakwa ĩna thayũ. Na rĩu rĩ, mamu wanyu rĩu mathoyo eho? Okay, rĩu ningĩ gũtigũcoka ningĩ kũrehe thĩna. Niĩ ndirĩ na ũhoro, ndĩrenda kũmũmenya. Ĩĩ. Reke ndĩmwĩre, mũndũ amenya ũhoro wa ma, ndũkanatũre ũhenagia mũndũ, tondũ mũndũ amenya ũhoro wa ma rĩu ahanaga ta gacaũ kahingũrĩirwo, ndarĩ ũndũ ũngĩ aiguaga. Rĩu rĩ, ngwenda wĩyũmĩrĩrie. Nĩ wagĩire bamĩrĩ? Ĩĩ. Ĩĩ. Wahikire? Ndahikĩte, tũgĩcoka tũgĩtigana. Ndũkamake, no wĩna twana? Ndĩna ciana. Ciana ciaku rĩu nĩ nene? Nĩ agima. Gũciarwo wewe warĩ? Maugaga ndĩ wa 58, no kĩbandĩ nyandĩkĩtwo 59. 59, koguo ciana ciaku nĩ ng'ima? Ĩĩ. Ona nĩ ũretwo cũcũ? Ĩĩ. Rĩu kĩndũ kĩrĩa ũkwenda we wĩyũmĩrĩrie nacio, na mũndũ ũrĩa ũngĩ ũkwenda gũtua wĩ wao, wĩyũmĩrĩrie. Rĩu ona makĩnyamũkĩte othe, ingĩka atĩa? Ndũgakĩmake ũkĩrĩ na ciana. Koramaka no ka ciana ciaku ikwamũkĩte? Itinyamũkĩte, twĩ hamwe mũno, no kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, ũndeithie haha, ciana rĩu niĩ ndikĩrĩ mũndũ ingĩmenya mami witũ agũrĩtwo atĩa. No rĩu no ndĩgũre, ona korwo ndĩna mbia thi ngegũre kũrĩ ũyũ ũgĩkũyũ na hena ũrĩa wanjiarire? Alright. Kana ciana ciakwa ingĩgũrana atĩa? Kĩũria kĩu nĩ kĩritũ na nĩ ngwenda gũikĩria we mũgĩkũyũ ũrathikĩrĩria hau, ũnjĩre twagĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa. Mũtumia ũyũ rĩu gũgũthiĩ atĩa na ndoĩ kana nyina nĩ agũrĩtwo kana kũngĩthiĩ atĩa? Aya nĩ njũĩ nĩ ngwĩrwo nĩ athuri arata akwa. Rĩu tũgwĩka rĩ, mũndũ ũgwĩtwo Irimũ, we wĩyũmie oro ũguo ta kahuno ka ndeku. Ĩĩ, nĩ tũkuona andũ nĩ tũkuona mamu wanyu na andũ anyu. Nĩ ndwĩtĩkĩtie ũguo? Nĩ njĩtĩkĩtie. Bas, nĩ ũguo, na ndũkagĩe na wasiwasi. Ĩĩ, na ndũkareke ũndũ ũcio atĩ ũgakũrũnda. Ngũrũndwo ndingĩrũndwo tondũ ndĩhokete Ngai. Bas. Na nyumĩte kũraya ingĩgakinya haha. Ndũgetĩkĩre. Ũkeyũmĩrĩria. Ĩĩ, mũthoni, reke maitũ wa Irimũ akiume na ũthiĩ ũngeithanĩrie. Thank you. Rĩu ũikaraga atĩ handũ hetagwo? Rĩu wĩ hau ha Kwa rodi. Rodi. Ĩĩ, gacenta gaitũ getagwo Kamirioni. Kamirioni. Kamirioni ĩno ya mirioni 1 kana kĩmbu? Ĩĩ, nĩ kĩmbu, hetagwo ũguo nĩ ũndũ wa ciĩmbu. Okay. Andũ a Kamirioni, mũgeithĩke mũno. Ĩĩ, aya rĩu ndĩraumĩre mũrango harĩa. Aya, thank you. Alright, ĩno nĩ tabarĩra ya njanjo na nĩ njũĩ nĩ wakeiguĩra rũgano rũrũ rwa mũtumia ũyũ ũgwĩtwo Agnes Wairimũ wa Njaũ. Aciarĩtwo nĩ Njaũ wa Kang'ara, no rĩu kũracokire kumbũka thutha-inĩ atĩ mũtumia ũrĩa etaga nyina ũcio tiwe nyina. Nyina etagwo Njoki. Njoki rĩ, ngwĩciria akiumĩte kũrĩa Kaguĩ Gĩthũngũri. Andũ a Gĩthũngũri, mũtikĩndeithie. Aya, nĩ njũĩ nĩ ngũhĩa na ndũmĩrĩri, no thĩinĩ wa Cheza Sita ũrahũra star 675 hash. Rĩu ũrũmĩrĩre makinya. Wahũra star 675 hash, ũracagũra option 1. Option 1 nĩyo Cheza Sita. Option 2 handĩkĩtwo cheza na Manyarĩ. Ũcoke rĩu harĩa hangĩ wĩkĩre namba ciaku cia mũnyaka ithathatũ, gatagatĩ kemwe nginya ithathatũ. Amount wĩkĩre gatagatĩ ka 20 bob nginya 1000 bob. Coka wĩkĩre pin yaku. Wathaka makĩria ma maita matatũ, mi nakuja kupea wewe 10,000 Kenya shillings. We ndũkamake, ĩka ũguo, tondũ kĩrĩa ũkũigĩrĩra gĩkũhũrwo maita na 5000. Just imagine, star 675 hash. Alright, nĩ kwega. Mũndũ gwĩtwo SP, engineer SP, ĩĩ, wanjĩra ngũgeithĩria aruti a wĩra othe a Libera Executive kuma kũrĩa Kitui Mombasa. Asanti sana, matongoretio nĩ Kogi na Nĩ ndĩronire he fan ũmwe mwene wĩna ngari ya Ribera Executive ekĩrĩte mbica ya njanjo na haha thutha maniari na agekĩra njanjo. Nonire nyamũ ĩyo nĩ ngũgũikĩria nyamũ ĩyo mco. Ĩ matatũ ya Ribera. Alright, asanteni sana nĩ tondũ wa wendo wanyu mũingĩ. Na akorwo nĩ mũkuĩtwo nĩ matatũ ĩyo ya Ribera yandĩkĩtwo ĩcoretwo mbica ya maniari na haha na kiugo njanjo, nyandĩkĩrai mũnjĩre mũkinyĩte kũ nĩguo tũtwarane hamwe na inyuĩ ndĩmũtũmĩre ngeithi. Haya, nĩkĩ ũkwenda nĩ ĩno? Nawe nĩ ũrathũkire. Ĩĩ, haya rĩu nĩguo mũthoni ndagakĩoneka atarĩ ũndũ eka. Reke ndĩmĩcokere oro rĩngĩ thĩinĩ wa kĩondo kĩa mbeca. Kwĩna mbeca we nyingĩ. Cheza sita, ũrahũra star 675 hash, star 675 hash. Rĩu ũgacoka ũgacagũra option 1 cheza sita, option 2 cheza na manyari. Harĩa he namba ciaku cia mũnyaka ithathatũ ũgũtukania we ũrĩa ũkwenda. Coke ha amount wĩkĩre gatagatĩ ka 20 bob and 1000 bob. Rĩu ũcoke we wĩkĩre pin yaku. Wathaka makĩria ma maita mau, tarora ta ndora, twĩkaga ũguo maita mau, ndeto itanaga ndwara njara itanaganda kana rĩu njĩke ũũ ũguo, anga nĩguo ĩratigia. Mambo ni matatu. Wathaka makĩria ma maita matatũ, we ndĩrakũnengera 10,000 Kenya shillings. Ĩyo ũraingĩra draw-inĩ ya 10,000. Hau nĩ hega. Alright, hau nĩ hega. Na mũndũ gwĩtwo Mzizi wa waru, thank you. He mũtumia wĩho warĩ haha warĩ na kana gakoragwo karĩa gakoragwo kena autism, cũcũ ũrĩa, one of my cousin etagwo Mzizi wa waru, nĩ aramũsupportire tondũ oigaga no aruge waru na nĩ arugaga tene. Aramũhũra ngonia ng'ima ya waru rĩu kũu kũngĩ rĩu natuo twa maguta rĩu ena. Ũrerorera Kameme TV. Cheza kama wewe na Cheza Sita wĩhotanĩre nginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke teke. Yes, nĩ ũhũthũ. Hihinya star 675 hash, ũthake na namba ithathatũ cia mũnyaka kuma ĩmwe nginya ithathatũ. Ĩkĩra mũigana wa beti yaku wĩhotanĩre nginyagia maita 5,000 hau hau. Cheza kama wewe na Cheza Sita wĩgĩre mweke ũmwe harĩ mĩeke ĩna ya gũtuĩka mũhotani. Hihinya star 675 hash ũthake o rĩu. Mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18 ndagathake. Thaka na ũigĩrĩrĩki. Itangatho rĩrĩ nĩ rĩhĩtũkie nĩ BCLB. Kiumia tarĩki 1 Oktoba 2023, Kameme Kayo ka Mũingĩ na Kameme TV tũnyitanĩire na Machete The Key Jose Gatutura tũrakũrehera Jose Gatutura Talent Search The Grand Launch kũrĩa Ruiru Stadium. Jose Gatutura Talent Search The Grand Launch ĩkarĩrĩmbũkio nĩ Machete The King Jose Gatutura, Samido Waithaka wa Jane Mzima Mzima, Kamoko Gathege, Gathe wa Jerry, Joyce Wabama, Ben Githai, Karibi, Phyllis Mbuthia, Garoya Junior, Tony Young, Kũrũga Mũigai wa Njoroge wa Subu, DJ Dibule, DJ Afro Kimonda na aingĩ. MC nĩ Karango wa Mũraya. Kiumia tarĩki 1 Oktoba tũracemania Ruiru Stadium thĩinĩ wa Jose Gatutura Talent Search The Grand Launch. Kũingĩra nĩ free. Education is changing for the better. Gone will be the days when teachers had to sift through books upon books of homework, when they walked around class just to ensure they connect with the students, when not coming to class meant missing lessons, or when they worked extra hours, usually late in the night, to ensure all students understood. Introducing the Mwalimu Plus Learning Management System, an education management tool that fits in with the country's education system and allows schools and parents to monitor students' progress effectively. From tracking and reporting to providing resources and effective learning tools, teachers and parents alike will be in the loop of each child's progress. With Mwalimu Plus, schools will not need to invest heavily in infrastructure. That's because the system offers the necessary tools, tablets, and the software at a great cost to enable schools get off successfully. Things are changing. And the Mwalimu Plus Learning Management System is at the forefront of this change. Nĩndakũgeithia mwĩroreri wakwa ha marĩtwa makwa nĩ Bishop Michael Wanderi kuma kanitha-inĩ wa Christian Foundation Fellowship gũkũ mũciĩ wa Kiambu. Nĩndĩragwĩtĩra kĩũngano kĩnene, kĩũngano gĩa thikũ 7 kuma mweri 2 o nginya mweri 8 mweri-inĩ ũyũ tũraingĩra mweri wa 10. Nĩkĩ nĩ kĩũngano kĩa ũhonio na mũtungati mũnene nĩ Apostle Dunstan Maboya. Mtu katika maisha yake kwanza akimpenda nani? Mungu, anazo baraka za Mungu, alafu unakuwa na baraka za wazazi, utapunguza magonjwa kwa 70%. Kwa Mungu yote yawezekana kwake aaminie. Magĩteithania na Bishop Jehia nĩ kwanjĩrĩria mũthenya wa Monday o nginya mũthenya wa Sunday. Kĩũngano gĩkĩ kĩrĩanjagĩrĩria rũcinĩ rwa thaa 4 gĩkarĩka o thaa 1 hwaĩ-inĩ. Noguo nĩ ndĩrakũnyita ũgeni kuma kanitha-inĩ wa Christian Foundation Fellowship gũkũ mũciĩ wa Kiambu. Wirorere ngucanio ĩno ĩmwe kwa ĩmwe ceceni-inĩ ya Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Twĩna ndũmĩrĩri njega kũrĩ we mwĩroreri wa Kameme TV. Rĩu no wamũkĩre ũmemerekia mũkinyanĩru wa ĩmwe kwa ĩmwe wa Kameme TV kũhĩtũkĩra mũtambo wa Pan na mambo itakuwa namna hiyo. Nĩguo gũkenera mwago ũyũ ũrabatara gũscan TV yaku ũthiĩ na mbere gũkenera mwago mũkinyanĩru kuma ceceni-inĩ ya Kameme TV. Welcome, welcome, welcome. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. DC witũ kũrĩa Meru Maũa nĩguo anjĩrire tondũ nĩ ndagĩthire kũria rĩu harĩa ũrĩa tũngĩka. Koguo thirikari after 7 years ndĩngĩgwetha. Atĩ after 7 years ndũrĩ woneka na ndũrĩ handũ ũrĩ we ũtuĩkaga declared declared dead. Yes. Okay. Hau thirikari nĩ ĩkwendwo rĩu thĩinĩ wa nyamũ ĩrĩa ndaiguire ĩkĩarĩrio Bomas kana nĩ maratigire? Marĩkirie? Na ekwenda nao hau hacenjio. Twĩna maũndũ maingĩ mũno ma tũngĩenda macenjio. Yes. No rĩu rĩ, handũ hau nĩ hekwendwo tondũ rĩrĩ andũ makoragwo marĩ o kuo. Ta rĩu he mũtumia tũra cũcũ ũrĩa twĩrĩga kũ reunite na andũ ao. Yes. Over 70 years. Na nĩ macokire magĩcemania. Na mũtumia ũcio rĩu arĩ o kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Naivasha rĩu na nĩ wiki ĩno ĩngĩ nĩ ngũkorwo ngĩthiĩ. Rĩu rĩ ndĩrenda warĩrie mũndũ ũgwĩtwo Mishaki wanyu. Yes. Ũmwĩre we nĩwe Kanyirũ wayo. Yes. Na o harĩa arĩ ndakamake. Yes. Atwethe kwa njanjo ta mwarĩrie. Thank you very much Njanjo nĩ tondũ wa kũhe sanji ĩno ya kwaria na my brother. Ingĩenda kũmwĩra my brother Mishaki Gĩtonga o harĩa arĩ atĩ ithuĩ twĩ family yake nĩ tũmwendete mũno. Baba witũ ndarĩ ho, nĩ atũtigire kĩndũ mĩaka 4 ũguo mĩthiru, nĩ ahurũkire, no mami witũ eho na ndĩ nake ona ciana iria ingĩ citũ ciothe tũikaraga Nairobi Embakasi. Kwoguo rĩ Mishaki witũ Gĩtonga o harĩa ũrĩ ingĩenda kwanĩrĩra ũngĩkaigua mũgambo wakwa niĩ nĩ niĩ sister yaku ũrĩa mũkũrũ Cecinta Kanyiru o ũrĩa twakoragwo tũgĩethana o harĩa ũrĩ ũngĩnjigua please etha andũ a Kameme mena contact ciakwa nĩgetha tũhote kuonana na nĩgetha ũhote gũcokereria mũciĩ We nĩ nĩũĩ tũkwendete Kĩmĩrũ? mũno. Ũngĩrakĩmwaria Kĩmĩrũ? Ndĩmwarĩrie Kĩmĩrũ. Ĩni, na ndũkamwĩre rĩu maũndũ maingĩ ũmwĩre atĩrĩrĩ, ũmwĩre brother itũ Meshaki Gĩtonga nini ni mwarĩ wa nyũkwa. Yes. Cecinta. Yes. Na ndĩ gũkũ kwa njanjo. Waigua mũgambo ũyũ ũka kwa njanjo ta ũguo tu na Kĩmĩrũ. Thank you. My brother Mishaki ni Cecinta Kanyiru nkwaria nawe o arĩa ũrĩ ngĩthirwo ũrĩ ntukũ enarua Eh, rĩrĩa ũkaigua mũgambo ũyũ wakwa itũcwa mũno na itũkwendete iya gwa canjo bagakuonia ũrĩa tũkonana na mwathani Jesu akũtharime na agwĩke bwega arĩ ũrĩ lakini ũmenya itũkwendete na coka mũciĩ ija gĩchanjo bagakuonia ũrĩa tũkonana na ũrĩa ũkona mami mwathani akũtharime. Ĩni. Rĩu rĩ, eh, Jacinta, Yes. ndenda ume na, na nũngari. Rĩu ithuĩ nĩ twambĩrĩria wĩra na gũtirĩ ona ndururu tũgũkũrĩhia. Rĩu ũikaraga kũ? Ũikaraga Mĩrũ? Aca, Embakasi. Embakasi? Ĩ, Ah, ĩni. Ĩ. We Mĩrũ ndũthiaga? Mĩrũ nĩ thiaga. Alright, nũngari uma na mũtumia ũyũ. Na angĩkorwo mũndũ ũgwĩtwo brother Mishek Gitonga, mamu wanyu eku? Eh. Na kũregete ũgĩũka nake agĩethe mwana nĩkĩ? Oh, nĩ sawa. Pole. Eh, nake baba wanyu? Aya, sawa sawa. Thiĩ ũgeithie mũkũrũ ũmwĩre atĩrĩrĩ, tũramwethera nĩ mũndũ ũgwĩtwo Meshaki. Aya, thank you. Alright, ũcio nĩ ũhoro wa Meshaki Gitonga ũrĩa worire mũciĩ 1986 na akĩingatĩrwo na banga. Tene andũ matiatũnagio nĩ mũndũ ũgwĩtwo mũthoni, nĩ kũhũrwo na banga okorwo ndũraruta wĩra. Na in fact wakorwo ndũkũruta wĩra na nĩ njugaga angĩkorwo wĩna ciana please mamenyerie gwĩkaga duties onokorwo kwĩna mũndũ wa wĩra reke agathambia tũindo gathani gake na, na gakombe gake na akehũrĩra tũthogithi reke abundithio kũruta wĩra tondũ oima na gũkũ nja nĩ agatuĩka mũndũ stranded na agatuĩka mũndũ useless tondũ etereire atĩ kũndũ guothe kwĩna maid yao na gũkũ nja agacoka agakora hapa si kwa mama yako gũgathũka mũno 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 akorwo wĩna ciana teach them how to do their own things akehũrĩra gacati gake akehũrĩra bathi mũbundithie gĩthomo kĩrĩa gĩthomithanagio thukuru rĩ kĩu gĩtingĩigana mũndũ atĩ asurvive thĩ ĩno no maũndũ atĩ kũmenya Vasco da Gama atĩ aciarĩirwo kũ na okĩte gwĩka atĩa ũcio to niĩ gĩthomo kĩu kwanja nĩ kĩndakaragia mũno they wasted my time niĩ gĩthomo kĩrĩa kĩndeithĩtie nĩ kũmenya gũikarania na andũ na kũhota ningĩ kwaria na andũ wega na gũikara na andũ na gĩtĩo na kwĩrutĩra wĩra na moko maku kĩu nĩkĩo gĩthomo kĩrĩa kĩnene mũno maũndũ macio mangĩ anga ma calculus I've never seen anything here in calculus gũkũ kameme ni we nĩ ũrona calculus gũkũ angothita it was a scam eh, mũndũ ũrĩa wambĩrĩrie gĩthomo eh, na nĩ nĩ Charo nĩ ũkũngugu hau wone the first man who invented education endaga tu andũ ũikare handũ ũnenehe ũrĩe rĩu mũikare handũ mũikare handũ mũhũrĩrĩrio handũ mũnenehage oro kahora rĩu eh, acoke agayanie andũ into eh, eh, classes ngurubu ũyũ anga nĩ athomete anga ndathomete eh, endaga gũtera andũ mahinda nĩguo ndĩrathomire ndĩraigua mũndũ ũcio na, na no rĩu nakĩo ũrona gĩthomo gĩgĩikara gĩgĩcenjagio thirikari ĩgaikara thĩ ĩgacenjia mifumo ya gĩthomo tondũ kĩrĩa kĩarĩ ho kĩu kĩarĩ wana mũtheri rĩu rĩ mũndũ ũgwĩtwo tahingũrĩra andũ acio wa Virginia ũke ihenya ihenya ĩĩ e, mwanake ũgwĩtwo mũthomi rĩ no arathoma no arathoma rĩu rĩ tũgwĩka atĩrĩ tũtindĩkane na mũndũ ũcio Ĩĩ, e, he maũndũ maigana tũtahotire kũrĩkia nĩ nĩguo. Githĩ tiguo? Ĩĩ. Na rĩu atigĩtie ihinda rĩigana atĩa? Nĩ arongereirwo tondũ nĩ aregucĩtie gũthoma rĩu arongererwo Nĩ ũndũ wa ihinda. nyamũ tondũ we ndarona. Ĩĩ, tondũ ndarona. Ĩĩ. Mũtumia ũyũ tiwe nyina wa mũthomi na ũyũ nĩ arĩ mwana o ta ũcio. Nĩ ũrĩ mwana ta ũcio? Ĩĩ. Eh? Ĩĩ. Rĩu arĩkia thukuru athire kũ? E wĩra handũ araruta wĩra wa nyũmba. We wake thĩna warĩ warĩ kĩ? Nĩ nĩ ritho rĩmwe rĩake rĩtonaga wega. Ĩĩ. Rĩu rĩ affectaga nginya rĩrĩ rĩngĩ. Okay. Eh, mwanake kana mũirĩtu? Nĩ kairĩtu. Na kairĩtu. No mũthomi make biũ matirĩ kĩndũ monaga. Ona hanini. Alright. Na mwanake ũcio nĩ mwanake twakĩoire ah, no ithuĩ twakĩruithirie kũhĩtũkĩra eh, batha wĩho werutĩire ithuĩ tũkĩnengerwo tũmũthomithĩtie up to form 4 rĩu mwanake ũyũ kosi yake nĩ kũrĩkia ararĩkia na no ndĩmwĩhoe na gĩtĩo thaa ici wa, wa Virginia Yes. rĩu rĩu ithe ndegũkorwo akĩrĩkia rĩu Ĩĩ. mĩeri ĩigana Ihinda rĩu ongererwo ita ndiũĩ nĩ mĩeri ĩigana. No nĩ ekũrĩkia rĩu. Nĩ kũrĩkia. Ino ndĩmwĩhoe na gĩtĩo mwanake ũcio tũmũ facilitate ahote gũthoma, kũmũrĩhĩra fees ĩyo arĩkie. Na Ngai witũ nĩ ekũmũrathima. Rĩu kĩrĩa kĩrĩa ũgwĩka we, ũkuoya thimũ yaku, kĩrĩa kĩnini wĩ nakĩo, mwanake ũyũ athome, tũrĩkie tũrĩkie ũhoro ũyũ rĩu na nĩ tũgũcoka rĩu ningĩ twethe nyina. Nĩguo. Nyina. Na angĩkorwo we nĩwe nyina wa mũthomi na nĩ ũranjigua rĩu, ũke harĩ niĩ kahora ta Nikodema ũtukũ, kana warega gũgĩũka rĩu, okay. Arabu mũtumia kũrĩa aikaraga, mũtumia ũcio nĩ ahũrĩire thimũ nĩ ũndũ wa nyũmba. Ĩĩ, tondũ mĩeri ĩrĩa rĩu twakĩrĩhĩte rĩ, nona nĩ rĩu nĩ ĩrongereirwo. Na nyũmba tũrĩhaga mbeca cigana? Anjirie nĩ 35. 3500. Haya, rĩu kĩndũ kĩrĩa we ũgwĩka, tondũ nĩ njũĩ Ngai nĩ akũrathimĩte na kĩrĩa kĩnini wĩ nakĩo, ĩkĩra thĩinĩ wa 0769 75 68 39, 0769 75 68 39. Tũnyitĩrĩre mwanake ũcio arĩkie kosi yake, rĩu erũgamie, ithuĩ tũkorwo twaruta wĩra wa Ngai. Na Ngai nĩ acokaga agakũririkana, akaririkana atĩ gwaku gũtikanagie mwana wĩna wathe ta ũyũ. Ndĩra wĩkĩre kĩndũ ĩrĩa wĩ nakĩo 0769 75 68 39, 0769 75 68 39, 0769 75 68 39. Rĩu mũthomi ũyũ arĩkie gũthoma, na twareheirwo atĩ twethe aciari ake. Aciari ake tũtirĩ twamona rĩu, tondũ nĩ agĩtigĩirwo moko-inĩ maitũ. Ithuĩ nĩ ithuĩ aciari ake. Tabarĩra ya njanjo, nyina wa Virginia. Ngai witũ akũrathime na gwĩka wega nĩ tondũ wa gũka. Amen. Nĩ njũĩ nĩ wĩra mũritũ na harĩ o maũndũ maigana ũna ũiguaga mataragũkenia, no reke tũrĩkie wĩra ũyũ. Nĩguo. Nĩ njũĩ. Nĩguo. Nĩ wĩra mũritũ. Nĩ njũĩ mataragũkenia. Andũ acio nĩ mathiaga ningĩ makahiũkĩrwo rĩu, tondũ ti mũndũ wa kawaida, nĩ able differently rĩ, nĩ athiaga rĩngĩ ũkona nĩ hagĩa na kaũndũ. Koguo ngatho cia mwanya na wĩũmĩrĩrie o ũguo, twĩ hakuhĩ kũrĩkia. Amen. Githĩ tiguo? Nĩguo. Ĩĩ, na no we nĩwe wamũtwarire, na rĩu koguo nĩ harĩ kĩrathimo kĩrĩa oka igũrũ rĩaku. Amen. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na ndathire nginya kwao Mĩrũ, no nĩ kamũndũ karĩte thĩna mũno biũ. Rĩu rĩ, egũkĩrĩkia gũthoma na rĩu ndĩronire rĩu kĩnanda arahũra. Ĩĩ, mũno. Anyway, Ngai akĩrĩ mwega, nĩ alanaga na ihenya. Rĩu rĩ, ithuĩ na ithuĩ tũkoretwo tũgĩtindĩkana nake. No ya mũthikĩrĩria, no nyende ũnyite itemi thĩinĩ wa 0769 75 68 39, 0769 75 68 39. Mũndũ ũyũ tũhote rĩu kũmũrĩhĩra nyũmba mweri ũmwe nĩ 3500. Haya, nĩ arĩaga na akanyua na kũrĩha school fees. Rĩu nĩ ndĩrenda, tondũ hĩndĩ ĩyo ĩngĩ twatukanire ndeto ĩno na ciana ingĩ ciarĩ haha, please tũrĩkie ũhoro wa mũthomi. 0769 75 68 39 wa Virginia. Rĩu rĩ, Ngai akũrathime. Amen. Na gwĩke wega. Ũkwĩra andũ aya atĩa, aya maratũthikĩrĩria? Na niĩ ũndũ ũrĩa ingĩenda kuga nĩ kuga Ngai wa muoyo arotũra marathimĩte mũndũ wothe wanaruta kĩndũ gĩake nĩ ũndũ wa mũthomi. Harĩa kenauma gĩtikanage. Ngai ahũre maita na kĩngĩ, tondũ nĩ wĩra mũritũ andũ marutĩte nĩ kũnyitĩrĩra mwana ũcio. Tondũ hau akinyĩte nĩ Ngai na Kameme ĩkĩingĩrĩra mũno na athikĩrĩria aitũ. Ngai wa muoyo aromarathima mũno. No njage ciugo cia kuga, no Ngai nĩ ũĩ. Amen. Ngai amarathime. Tiga wona ũrĩa megwĩka maũndũ. 0769 75 68 39. Mũndũ ũyũ athome, ũyũ ndakoragwo na maitho, ndonaga na visually impaired nĩguo kwĩrwo na Gĩthũngũ, no nĩ akoragwo ena kĩheo, tondũ rĩu nĩ athomete na ihenya mũno. Tiga nĩ hau arambire kuongererwo. Ngai akũrathime na agwĩke wega. Amen. Rĩrĩa Ngai egũtũrathima rĩ, kairĩtu ka mũtumia onako nĩ tũrĩgekithia course. Mũtumia ũma nĩ arutĩte wĩra. Nako kairĩtu- Ndaigua tha mũno. Rĩu- Ndaigua ke mindi. Kana ruta wĩra wa nyũmba. Rĩu rĩ, tũgwĩka atĩrĩ, gatambe tũrĩkie ũhoro wa mũthomi. Nĩguo. Twarĩkia, rĩu ũgagĩũka. Nĩguo. Andũ tũkũ appreciate nĩ tondũ wa wĩra mwega. Onako no gathome. Ĩtiguo? Nĩguo. Aya, thank you. Na ũgari rĩu rĩ. Mũno mũrathime Ngai. Amen. No twambe twĩke atĩ ũmwe, yes, kana nĩ mathirire. Reke twambe tũringe one one person, kana ũrona atĩa? Yes. Twina ndagĩka na nĩ ndĩrona rehe rehe ũmwe nĩguo matigagĩcoke rĩrĩ. Alright. Ĩno nĩ tabarĩra ya njanjo na tũthiĩte oro wega na mwanake ũcio twareheirwo nĩ oimĩte nĩ batha wa kuma kũrĩa Meru akĩmuoya akĩnyitĩrĩra na batha ũcio nĩ rĩtwa rĩrariganĩra Ngai akũrathime na agafacilitate ũhoro wĩgiĩ wa kũrua kwa mwanake ũcio na no nowe wamũthomithagia. Rĩu ningĩ tũgĩcoka we were handed over mũrigo ũyũ na mwanake ũcio e thĩna wa maitho. Nĩ njũĩ nĩ tũkũmũnyitĩrĩra. 0769 75 68 39, 0769 75 68 39. Gwĩciria rĩrĩ nĩrĩo rita rĩa mũico gũka kwaria ũhoro wĩgiĩ mũthomi haha tondũ nĩ njũĩ nĩ ekũrĩkia na Ngai nĩ ekũmũrathima. All right, hau nĩ hega. Mũthoni, he mwanake ũrekire atĩrĩrĩ, anake mara mũthoni, he anake marathire na nĩ njũĩ nawe ũhoro ũcio nĩ ũrakũrakaririe. Anake marathiĩ maranyita boyfriend ya mamu wao, maramũhũra mbara njũru mũno na maramũraga. Rĩu anake ũcio rĩ marakĩũraga rĩu boyfriend ya mamu wao, reke tuge rĩu marakĩũraga baba wao, tondũ rĩu rĩ nĩ baba wao, maramũhũrire mbara njũru mũno atĩ tondũ nĩ oiga nĩ ekũra nĩ ekũrara, rĩu nĩ marakĩmũragire. Ĩno thĩna maũndũ maingĩ mũno na maũndũ maya no maritũ. Mwana wa kahĩĩ kaingĩ nĩ akoragwo akĩdefend nyina mũno na nĩ arĩ ũiru na nyina, especially andũ arĩa single parents nena kana kahĩĩ. Atĩa katia yaihũra? Okay. Mwana wa kahĩĩ rĩ nĩ akoragwo akĩdefend nyina mũno na nĩ akoragwo na ũiru. The same case, mwana wa kairĩtu nĩ akoragwo akĩdefend ithe. No rĩu haha nĩho ndĩroiga atĩrĩrĩ, in fact inyuĩ angĩkorwo nginya hena baba wanyu ũkuithĩtie agakuithia mũtumia wake, that is now your mom, ĩtĩkĩriai mũthuri ũcio ahikanie tondũ gũtirĩ hĩndĩ mũngĩtuĩka kĩ nĩ atĩ gwathiĩ ĩtĩgeka ũũ ndareke nyone gũtirĩ hĩndĩ mũngĩtuĩka ta rĩu ndũngĩtuĩka nĩ ũkari nĩguo ndĩroiga. Mũthuri agĩkuithia mũtumia rĩ, angĩkorwo nĩ ekwenda kũhikania rĩ, rekei ahikanie tondũ inyuĩ mwĩ ciana ciake rĩ, mũtigĩtuĩka mũthuri mũtigĩtuĩka ningĩ mũtumia wake. Na ciana cia macho-inĩ nĩ ciagĩkire wega nĩ gwĩtĩkĩria baba wao akĩhika akĩhikanie. The same case ona ta rĩu nawe no ngari gũtuĩke atĩ rĩngĩ nĩ mwahĩtania na mũthuri ũrĩa rĩu ta na kũrĩa ũguo, ona ta kũrĩa ũguo twacemania na mũtumia ũyũ aranjĩra ĩĩ ĩĩ ĩmwe nake no reke ngwĩre ahũragwo rĩu rĩ na nĩ wagĩkire wega nĩ kĩũra rũga tondũ andũ mangĩakwĩrire ũikare hau no ũgari ũngĩakuire tene we no ũgĩbutha no ũgĩthira. Ĩĩ kaĩ mbara yake hanaga atĩa rĩu nĩ ndĩrerirwo mbara atĩ wa mbara wahũragwo nginya ũtukũ thaa 6. Ĩĩ na ĩngĩ ningĩ ĩrahũrirwo kairĩtu keho makobi gakiugaga sorry yarĩ ta ĩyo nũngari yarĩ ta ĩyo. Ta rĩu ũguo waimire na ciana rĩ, nĩ wega ciana igagũ support wacemania na mbĩ magakũrekereria makwĩra mami okorwo nĩ wona mũndũ hika ona na twana twaku na twakũrekereria ũkiuga maica no maya na ũguo nĩguo ngwendaga kuga. Rĩu anake acio marahũrire ithe rĩ, marahũrire boyfriend ya nyina rĩ, maramũraga rĩ, rĩu megũthiĩ njera. Thĩ ndũkuona nyina atigwo atarĩ na boyfriend na atarĩ na ciana. It is so sad. Rĩu rĩu ndũhũragwo. Rĩu nĩ wendo tu we wĩ harĩa ũrĩ. Nĩ ndareherwo mũgeni wakwa wĩke ndigane na ũhoro ũcio. Wĩ mwega? Wega mũno. Ũhoro waku? Ti mũru. We wĩtagwo ũ? Teresia Ng'endo. Teresia Ng'endo kuma kũ? Mũgũga. Kuma Mũgũga. Teresia Ng'endo. Ng'endo. Kuma Mũgũga. Ũyũ Mũgũga ũyũ wa Gatonyei? Aca, haha Kiambu. Haha Muthika Makongeni hapo. O ĩ wengĩ. Nĩ ũcio ũngĩ wa Thĩka. Kwa Joe Mũpero. Ũretha ũ? Mami. Mamu wanyu agũtigire rĩ kana mwĩrĩgaine nake rĩ gwathire atĩa? We watigirwo gwa baba wanyu? Ah, ndingĩkwĩra kana nĩ gwa baba exactly. We No, watigirwo kũ? Ndatigirwo gwĩ baba ũrĩa ndatigirwo ngĩrwo nĩwe baba. That is now what I was asking. Koguo we watigirwo gwa baba wanyu. Mamu wanyu akiumĩra nĩ ũĩ kwao? Aca. Kũrĩa oimĩte? Mamu wanyu etagwo atĩa? Thaa ici ũrĩa nderirwo etagwo Agnes Karimi. Agnes Karimi. Karimi. Na Karimi of course nĩ mũmĩrũ. Ona ndiũĩ. Ndwerirwo? Mm-mm. No kwĩrwo werirwo nĩ Karimi. Karimi ingĩenda gũgũteithia nĩ Karimi nĩ mũmĩrũ. Aya, rĩu rĩ, baba wanyu etagwo atĩa? Kana etagwo atĩa? Ũcio watigĩirwo. Ruka Maina. Ruka Maina. Nĩ wa kuma kũ Ruka Maina? Murang'a Kandara. Atigĩirwo wĩigana atĩa? I was 8 years. 8 years. Na mũgĩikara na Ruka Maina. Atũire kũ Ruka Maina? Thaa ici arĩ o Murang'a. Eh? Ona thaa ici arĩ o Murang'a. Eh. Nĩ mwaranagĩria? Nĩ twaranagĩria no tũtikoragwo twĩ sawa. Rĩu rĩ, we nĩwe wagũciarire kana nĩ gũtigwo watigirwo? Ndacikire na ndĩna mami. Mami ahikirie nani. Oh, rĩu ũgĩũka ũgĩtigwo kwa Ruka Maina. Na mamu wanyu agĩkiumĩria. Nginya ũmũthĩ Ruka nĩ ahikanirie? Ĩĩ ona ti rĩmwe. Okay. Rĩu rĩ, mami wanyu mũndũ ũgwĩtwo Agnes Karimi agũtigire mwaka ũrĩkũ? Ndingĩririkana no ilikuwa tu something. Rĩu rĩ, ndĩrenda warĩrie your mom. Ng'endo watuĩtwo kwa mamu wanyu kana watuĩtwo kũ ndũĩ? Ona ndiũĩ. Aya, ndĩrenda wewe introduce kwĩ mamu wanyu mwĩre niĩ njĩtagwo Teresia Ng'endo na we mami Agnes Karimi wandigire kwa Ruka Maina, we nĩwe ndĩretha ta mwarĩrie. Niĩ njĩtagwo Teresia Ng'endo, nĩ niĩ mwana waku Agnes Karimi. Wandigire kwĩ Maina, Ruka Maina, ũgĩtũtiga na ũgĩthiĩ. Haijakuwa rahisi. Ũcio mũthuri nĩ andecete ha kũigana. Ciana iria watigire ciĩ nini nĩ niĩ nderaga. Mami harĩa ũngĩkorwo rĩ, niĩ nĩ ndĩrakũhoya. Nĩ mwarĩ na ciana ingĩ? Hĩ, nĩ harĩ mwana athire nake? Ndirĩ. Atigire ciana cia mĩeri na nĩ thaa ici ndĩraikara nao. Ni mami harĩa ũrĩa ũngĩ harĩa ũngĩkorwo rĩ, niĩ ndĩrakũhoya tu coka na mũciĩ. Tondũ icio ciana thaa ici baba ndendaga kũmona. Ahikanirie ona acio ahikirie nĩcio ciana, aya angĩ ti ciana. Nĩ ciana cigana? Nĩ ciana 3. Nyina wa Ng'endo no nyende waranĩrie na niĩ. Agnes Karimi nĩ watigire ciana we o ciana mũkũikũ ũgĩtigĩra Ruka Mai, ũgĩtigĩra Ruka Maina na ũgĩthiĩ na ndũrĩ wacoka. Please coka na mũciĩ. Mwarĩ guo ena maithori maingĩ. Agnes Karimi. I mean, Ng'endo. Yes. Ngai arokũgiria maithori. Amen. Rĩu ũikaraga nacio Thĩka? Mũgũga? Thaa ici tũraikara Thĩka. Mũgũga? Yeah. Tũikaraga. Nĩ wahikire? Aca. We nĩ wagĩire twaku? Ndĩna mwana ũmwe. Twatiganie na baba wao. Rĩu aya angĩ maigana atĩa? Wako 15 years sahi. Na nĩo mareraga? Koguo we nĩwe mami wao? Nĩ niĩ mamu wao. No niĩ ndĩrahoya tu mami angĩonekana. At least no tũgĩe at least na mũtũrĩre ũngĩ tondũ hata sahi kwenye tunaishi tũraikara site-inĩ ona mwene ndoĩ kana nĩ tũraikara Site-inĩ? Tondũ thaa ici tũngĩthiĩ kwĩ baba ugaga tũtirĩ ciana ciake. Site-inĩ ĩyo kaĩ we wakaga? Aca. Nĩ irio ũrugaga cia site? Okay. Na rĩu site nĩ yao? Nĩ mũndũ wanjĩrire njikarage hau. Kambũra mwene amenyete kana ndĩ hau. Alright. Ndĩrenda we wambe ũthiĩ. Twambĩrĩria wĩra no nĩ tũgũkwĩra rĩrĩa ũgũka tondũ nĩ tũkwenda tũkĩmenya rĩu ningĩ rĩ ciana ici nacio rĩ ũgũgĩthiĩ atĩa? Nĩ ithomaga? Nĩ ithomaga. Alright. Nũ ũngĩtũhe ũhoro waku? Nĩ mũgũga kũ? Mũgũga yani hau Gatwanyaga. Hetagwo atĩa hau? Nĩitwa tu Mũgũga hapo tu Gatwanyaga. Alright. Mũgũga Gatuanyaga gĩkorwo nĩ ũhoro ũcio mũirĩtu ũyũ araria nĩ wa ma no nyende twaranĩrie nĩguo tũmenye ikinya rĩrĩa tũngĩcoka tuoe. Githĩ tiguo mũndũ ũgwĩtwo ng'endo? Ĩĩ. Enda ume nĩ ũkuonio nĩ mũthoni na nĩ njũĩ mamu wanyu nĩ tũkũmuona na nĩ tũĩ tondũ Ngai nĩ okaga rĩ, Ngai no oke. Sawa. Ĩĩ, na hangĩkorwo he mũndũ ũngĩenda kũnyitĩrĩra madamu ũyũ one ha gũikara na hamwe na twana twao no nyende ũnjarĩrie. Alright. Aya, mso. Andũ acio mũndũ ũcio ime. Rĩu rĩrĩa tũthiĩ he rũgano rũrĩa rũngĩ twambe tũmenye atĩrĩrĩ, nĩkĩ gĩgũtũma atiguo mso nĩkĩ gĩgũtũma Eh, ndĩrenda tũmenye kĩrĩa gĩgũtũma andũ manyite mũndũ eh, na mamacine na mamacina rĩ atĩ nĩ allegation ya ũrogi atĩ moiga atĩ mũtumia ũcio nĩ mũrogi na nĩ ngwenda ũhoro ũcio ndĩrenda kũwĩigua tondũ nĩ ngwenda mũthuri ũcio oke na we ndirenda ũikare kũraihu. Eh, ndĩrenda aciari mũciari ũcio oke na mũriũ tũmenye nĩ atĩa. Nĩ rũgano twambĩrĩirie mũthenya wa Saturday na nĩ ngwendaga kũigua nginya mwena wa wakiri eh, nĩ atĩa wega. He maũndũ mangĩ andũ mekwenda rĩu matige rĩu. He ma, chano ũhoro wĩgiĩ ũngĩgakora andũ makĩga mob justice ũkamba ũgaikara kando akorwo ndũĩ nĩ ũma. No kaingĩ nĩ kũnyitagwo mũndũ ta mũici nĩ anyitwo na indo ciake, nĩ anyitwo na indo. Rĩu ndahingũrĩra mũthoni tondũ nĩ kũina ndĩrona akĩina hau. He maũndũ mangĩ ũrĩambaga ũgaikara haraihu namo akorwo ndũrĩ na ũma wa ũhoro ũcio. Na nĩkĩo njetereire mũthuri ũcio. Mũthuri ũcio nĩ aroka mũthoni? Okay. Nĩ rũgano rwahanĩkire, ndiũĩ kana kwarĩ mwaka ũrĩkũ, ndiũĩ kana nĩ last year, last year. Nĩ megũka gũtwĩra. Na rĩu ũndũ ũrĩa ningĩ, na ningĩ nĩ ngwenda kũmenya atĩ kaĩ kũrathiĩ ta kwĩna threat andũ acio anga matiagĩrĩirwo nĩ tũkwenda kũmenya. Ĩ nĩ maingĩre. Awa wĩ mwega? Wĩ mwega? Nĩ niĩ ndĩrakũgeithia. Ĩ ndĩrenda ũikare hau. Ĩ nĩ gũkĩrigĩtwo atĩrĩ awa akĩng'athĩria nĩkĩ? Ĩ. Aya, karibuni sana na nĩ ndĩrona no mwĩyũmĩtie. Ĩ Maina baba nĩ mũrata wakwa mũno nĩ ahete wĩra hĩndĩ ĩngĩ. Eh, wa kũina kũrĩa gĩtagwo atĩa kĩrabu kĩu? Nĩnderirwo atĩrĩ thiĩ ũgoka na bandi yaku. Rĩu ngĩona Maina baba tondũ no mũrata wakwa niĩ ngĩgĩthiĩ. Reke ngĩkwĩre nũ ngari. Mũndũ ainaga nginya ũkagĩa ihoe. Eh, much respect to all our Mugithi singers, a Samido, a Jose Gatutura, Man Fake, eh, ũngĩ wĩtagwo atĩa? Nĩ ũrĩkũ ũcio ũngĩ? Nĩ nĩ ũrĩkũ ũngĩ wa Mugithi ũyũ ũngĩ wĩtagwo? Joyce wa mama. Kĩambo. Waithaka wa Jane. Ĩ ĩ ĩ Waithaka wa Jane kwanja araina mũno. Eh, Gatutura na ĩ na andũ acio mamaina mũkamarĩha. Gutunya mundu ucio ahe mzima nĩ mathiaga na maguta ma kũhaka nyamũ ici mena kũrũga mathiaga na ndoo ng'ima ĩĩ na gataurũ ga gũcibura rĩu eh, ndigũtinda akiuga nĩ irĩkũ alright ũ makagarĩ etagwo makagarĩ nake nĩ arutaga wĩra mwega rĩu andũ acio maina makarĩhwo na nyambe ngũtũme thĩinĩ wa cheza sita ũrahũra star 675 hash maũndũ maku makagĩra. Star 675 hash. Ĩĩ, namba ciaku cia mũnyaka ithathatũ ũcicagũre, ĩĩ, ũcoke wĩkĩre gatagatĩ ka 20 bob nginya 1000 bob. Rĩu we ũgũkorwo wĩ mũndũ wĩna mbeca. Wathaka makĩria ma maita matatũ, ndĩroka gũkũnengera mbia. Tau twĩna mũciari wĩ haha. Mũciari, wĩ mwega? Mwega mũno. Ũhoro waku, wĩtagwo atĩa? Niĩ njĩtagwo Peter Mwangi wa Kĩbara na kumagia kũrĩa Mũgoiri Kahuro. Na nĩ kĩndũ kĩa mbere nyambe ngwĩre wĩyũmie oro ũguo. O ũguo njikaire. Na nĩ pole sana. Rĩu maũndũ marĩa magũkorete nĩ maingĩ mũno, nĩ nderirwo nĩ kĩhĩ gĩkĩ gĩaku. Nĩguo. Rĩu ta njĩra atĩ gwathire atĩa? Rĩu niĩ rĩ, ũrĩa gwathire mweri 23 mwaka ũyũ, mweri wa kerĩ, niĩ nĩ twakorirwo na mũtumia wakwa. Rĩu wĩcaga nĩ twatharia icio ciothe. Nĩ twakorirwo na mũtumia wakwa na twarĩkia gũgĩkorwo rĩ, Mwakorirwo nĩa? Nĩ nyanake o hamwe na atumia, na tondũ ningĩ moĩ rĩ, rĩu ndarĩ gwakwa rĩ, ndatuĩkire mũndũ ũtarĩ gwake, tondũ rĩu kumagia hĩndĩ ĩyo ndoima kuo, rĩu niĩ ndatuĩkire mũhoi wa kĩ wa wa kĩraro. Na nĩ ũrĩ na gwaku? Na ndĩna gwakwa. Na rĩu tondũ ndarĩkirie gũkiuma kũu rĩ, na ndĩna gwakwa rĩ, niĩ no hoire, tondũ andũ acio no ngũkĩmamenya rĩ, no hoire ingĩonerwo handũ ingĩikara, no njeherere kĩ maũndũ ta macio mangorire, tondũ no ndĩraigua ndĩna kĩ kwĩ hĩndĩ ĩngĩ gwokĩtwo na nyũmba yarĩ ndakĩire, aya magĩũka magĩcinania makĩhang'ũranagia twendi rĩu marĩkia. Tareke njũrie atĩrĩrĩ, wanjĩre wĩtagwo rĩtwa, wĩtagwo? Peter Mwangi Kĩbara. Peter Mwangi Kĩbara. Kĩbara. Rĩu rĩ, ũgĩkorwo mwĩna mũtumia waku? Ĩĩ, tũrĩ ithuĩ. Andũ aya na nĩ kwarĩ mũthenya kana ũtukũ? Ũtukũ. Ũtukũ. Maroiga nĩkĩ marenda? Nĩ ũrogi. Atumia, mũtumia aiyĩrĩirwo atĩ nĩ mũrogi na ndarĩ kumagia mĩaka ĩrĩa ndarĩ ndakorirwo ndĩ nake. Mũtumia wakwa ndarĩ andiganĩria hau. Ndĩratũire nake na maũndũ make kinyagia nĩ ararĩ na mbeca arakombithagia kĩ andũ arĩta we nĩ maramenya ũrĩa ũkuĩte, nĩ aremenya. Koguo mũtumia wakwa arĩ cairoko na njĩra nguhĩ, agakombera andũ mbia, makarĩha? Rĩu ĩĩ. Rĩu ũrĩa gũthiaga ũkarĩha ũrĩa na marĩ interest. Ĩĩ, tondũ ũrĩa rĩu makĩaragia rĩ, mũnengerwo nĩoĩ na rĩu tondũ nĩoĩ rĩ, ona ũmũthĩ rĩ, rĩu no njugire wĩna mbeca ciake amũcoke amũtwarĩre. Na rĩu tondũ nĩ marĩkirie gũkorwo makĩruta mawĩra macio rĩ, niĩ no njugire ndeithio na handũ ĩ niĩ ingĩona mũgũnda. Tũtambĩte kwamba gũthiĩ hau rĩ, tondũ rũgano rwaku nĩ ona nĩ rũgano rũnene. Nĩ rũnene. Kĩũria nĩ atĩrĩ, tondũ andũ marenda kũmenya, agĩkombithagia andũ mbia, andũ aya megũka mũciĩ rĩ, maroiga nĩ moka moka nĩ tondũ wa ũrogi. Nĩoĩ. He mũndũ mũroge warĩ mũroge? Rĩu ũcio nĩ ũrogi wao, tondũ rĩu no Nĩ kĩũria ndĩroria, nĩ harĩ na mũndũ mwanake, ta njĩra atĩrĩrĩ, nĩ harĩ na mũndũ mũroge maroiga? We nyina etagwo nyina wao? Wa kuria. Nyina wa kuria, tuoka nĩ tondũ nĩ ũrogete ũyũ. Hatirĩ kĩndũ ta Hatirĩ kũroga kĩndũ ta kana kĩu. ũrogi. No gũka na kũrutwo na kumĩrio. Kĩũria kĩrĩa ndĩrenda kũmenya, nĩ harĩ mũndũ atĩ woigaga atĩ nĩ arogwo? Hatirĩ. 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 Alright. Na mbeca iria harĩa tũgwĩkĩraga, no nyende kũkũririkania nĩ ũndũ wa mwanake ũrĩa tũtanathiĩ na mbere, nĩ ũndũ wa mũthomi, 0769 75 68 39, 0769 75 68 39. Rĩu rĩ, nĩyo haya. Rĩu rĩ, mũndũ gwĩtwo Kuria. Kuria, ndĩroria atĩrĩrĩ, nĩ moka he mũndũ moigĩte wetwoka we nyina wa kuria nĩ tondũ wa ũrogete ũyũ? Hatirĩ. Hatirĩ mũndũ wakwa warogetwo gĩcagi kĩu. Hatirĩ. Ndirĩ ndaigua. Na kĩũria moigaga nĩ kĩ mona nũ waimire na ũhoro ũcio wa ũrogi? Ũndũ ũcio nĩ ũringaga nũ waimire naguo. Rĩu ũrĩa Tondũ rĩu kĩũndũ kĩu nĩ kĩũndũ kĩabangĩtwo kahinda Kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, nĩ harĩ ndaiguĩte anga he kana koiga atĩ anga nĩ kona anga atumia menjaga, nĩho ndĩrenda kũmenya. Ĩĩ. Ĩĩ, tondũ rĩu moimĩrio kũu barabara, mũtumia arutwo barabara rĩ, arutwo mũciĩ rĩ, nĩ oimĩrĩirie akiumĩrio kinya o kũrĩa kũrĩa barabara renji, makĩingĩra mũciĩ ũngĩ, makĩruta mũtumia ũcio macinirwo nake. Rĩu he kairĩtu moimĩra hau rĩ, mũtumia oimĩrio rĩ, he kairĩtu garũgamĩte na atumia hau, o acio marĩ gwakwa. Kairĩtu gacomokire harĩa harĩa atumia, getwo nĩ mwanake o anake aya, gakĩrwo ũka, gakĩrũgama hau. Nĩguo koigire, ndathiaga thukuru thinacara, niĩ thinacara ndakinya haha, ndakinya haha nĩ ndonire atumia atatũ, wa gatatũ ndiamũmenyire, no erĩ nĩ ndekire atĩa, nĩ ndamamenyire. No ũcio ũngĩ ndiamũmenyire. Na rĩu gakiuga atĩ kamakorire mena nguo kana matarĩ? Matiarĩ nguo. Ũrĩa koigaga no mwarĩ na gacuba, ainainagio ũguo. Nĩguo koigire ũrĩa mũkwendaga gũtina gũtina hinga. Na gagĩcoka na mũciĩ, gagĩta tatawe oimagario. Rĩu magĩcoka kumĩra rĩ, gũtirĩ atumia acio, hatirĩ, matirĩ ho. Rĩu kumagia hau, rĩu haha nĩguo ambĩrĩirio kũheo kĩrĩa wetwĩre wa gatatũ arĩ ũ, wa gatatũ nũ. Na nĩ koguo nĩ kana karoiga. Nĩ kairĩtu. Koguo wĩira ũrĩa ũrarutwo nĩ wa mwana. Kana ka form ka wanu. Na karoiga koguo hatirĩ mũndũ warehetwo atĩ ũyũ nĩwe warogwo. Gũtirĩ. No nĩ atĩ koiga atĩ nĩ kona andũ me njaga. Icio no iroto ciakwa, gũtirĩ kĩndũ ta kĩu. Gũtirĩ mũndũ ũngĩkorwo njaga barabara thinacara. Rĩu na nĩ ndĩrenda itũra rĩu rĩanyu rĩtagwo atĩa? Kĩa Mĩkoe. Kĩa Mĩkoe Gĩtiri. Mĩkoe Gĩtiri. Gĩtiri. Na tondũ andũ aya no athikĩrĩria kameme na nĩ itũrĩ, ndĩrenda manjĩre atĩrĩrĩ, hangĩkorwo hena mũndũ ũngĩhota kũnjarĩria rĩ, na ndĩrona nyamũ ĩno ya mũco nĩ nyitirwo nĩ ini na ihũri, ndĩrĩ message irarehe. Njũrie atĩrĩrĩ, he mũndũ wĩna ndeto icio tũraria rĩ, nĩ aciũĩ? He mũndũ ũngĩhota kũruta wĩira arũgame oige atĩrĩrĩ, niĩ nĩ ndonire atĩ ũyũ nĩwe warogetwo? Tondũ rĩu gũgĩcoka na atumia erĩ rĩ, mũcoke rĩu ningĩ rĩa mũico atĩ rĩu ningĩ anga nĩ mwoka mwatharia ningĩ na mwakĩmagagia andũ aya. Ngwĩciria nĩ gũkwenda gũikarwo thĩ kũgĩe na arbitration ya mũthemba mũndũ ũgwĩtwo nũngari, gũikarwo thĩ nĩ itũra na andũ aya, tondũ andũ aya gũtirĩ hĩndĩ megĩthama, mũgũnda nĩ wao. Gũikarwo thĩ kwario kũrio atĩrĩrĩ, gũcirwo kwa tondũ ũyũ nĩ bũrũri wa Gĩkũyũ na niĩ ndirĩ maũndũ macio tũmaiguana gũkũ wa gĩtii, na kaingĩ mamo marorwo nĩ he kaũndũ gekwendagwo itha ka mũgũnda kana gakĩ. Niĩ maũndũ maya niĩ ndikwenda mathiĩ na mbere thĩinĩ wa Gĩkũyũ, tondũ andũ marĩthiaga ũkaiga atĩ angang'ania ningĩ agacinwo, atĩ angang'ania atĩ anga nĩ aroga. Mũthee, werĩ nĩ warutirwo hĩndĩ ĩyo? Niĩ ndiarĩ na bata na matiarĩ na bata nani, marĩ na bata na Nĩ makũhũrire? Aca. No nĩ harĩa harĩa. Nĩ ũgũkiuma rĩu, nĩ waikiumia oimire thutha? Ĩĩ. Kũhinga, tondũ nĩ amoririe atĩrĩ, mũtumia rĩu kũhinga tũtikũhinga. Nĩguo agĩkĩrwo rĩu akĩrwo mũtumia ũmwe akiuga, he ta nĩ tũthiĩ nyina wakuria, ta nĩ tũthiĩ we. Niĩ nĩ ndatigirwo ngĩhinga na makĩambata. Nawe ũgĩkĩmarũmĩrĩra? Niĩ ndahinga riko rĩ, niĩ ngĩkĩmatua thutha. Rĩu oro harĩa o hau macinagĩrwo rĩ, rĩu hau nĩho ndekire atĩa, ndamakorire, ona ndiamenyaga harĩa arĩ tondũ nĩ mũngĩrĩri ũrĩa warĩ ho. Rĩu maingĩra mũciĩ ũcio magĩrire ũcio ũngĩ, rĩu nĩguo oimĩririo, nĩguo magĩikaririo thĩ o mũthemba ũcio. Rĩu noguo rĩu o ũguo kairĩtu kau ndĩroiga gacokire gagĩtwo hau harĩa atumia acio, gagĩtwo hau harĩa atumia acio marĩ na rĩu na kũu gwakwa rĩ, nĩguo kaheanire rũgano rũu ndagana. Rĩu kinyagia hau nĩguo mũtumia tondũ erirwo uge ũcio wa gatatũ arĩ ũ. Aca, aca, ũndũ ta ũcio ndiũĩ na handiĩ ndeka atĩa, ndirĩ ndakorwo. Na nĩma mũtumia wakwa kũu bara ĩyo aingĩra gwake nũ ũngĩhota gũthiĩ ũtukũ atindĩte na mĩnoga na mũtumia atindaga Rĩu magĩkĩmwanjia na mbara. Magĩkĩmwanjia na mbara. Akĩmũnyita akĩmũhũra mũtĩ ũcio ngwĩciria ona kau ka mũingĩ nĩ karĩ oro gwakwa. Akĩhũrwo ũcio agĩkinywo rũu, agĩkinywo rũu. Niĩ ngĩigua ndanyitwo, ndanyitwo nĩkĩ, ngĩigua ndambatĩra, ta rĩu ona ona ta rĩu ndirĩ ndaikara ũguo ngaigua ndĩkĩ, ndirĩ ndakira ũguo ngaigua atĩ ndĩna ngoro theru, nĩ tondũ niĩ hĩndĩ ĩrĩa akinyirwo ũguo niĩ no kumĩra ndaumĩrire. Ngĩharũrũka o gwakwa. Tondũ ndũrĩ na hinya rĩu ndũrĩ ũndũ ũngĩka. Ndaikũrũka ngĩhagũkanaga. Ndakinya gwakwa ndaikarire ndagĩka ndagĩka ĩmwe ngĩũria mũtumia wakwa athiĩ atĩa, oragwo ngĩonaga, ngĩcoka ngĩcoka. Rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ mwendwa nĩ mwendwa wa thaa cigana wa thaa nĩguo Hĩndĩ ĩyo rĩu akinywo rĩ, nĩndahũrĩire mũtumia ũyũ thimũ wa mwanake ũyũ wakwa, ndamũhũrĩra thimũ rĩ, nĩguo etĩkire, ngĩmwĩra woi mami wanyu e handũ horu, e handũ horu. Rĩu nĩguo anjũririe nĩkĩ mũthee e handũ horu mami wanyu, niĩ nake thimũ ngĩhoria. Rĩu nĩguo ndacokire ngĩcoka ngĩambata o rĩngĩ. Ndambata rĩu nĩ mwendo wa thaa thita, ndĩrakora mũtumia wakwa aragariũrwo na mũtĩ harĩa mathorore mohereirwo kĩhingo. Kĩhingo mwaki no kũrĩrĩmbũka na mathorore. Rĩu niĩ kuma hau ngĩharũrũka. Ndaharũrũka ngĩthiĩ hakwa hau rũgongo, ndathiĩ hau rũgongo o harĩa maikũrũkĩire, ndathiĩ hau my brother akiuma nakũu igũrũ agĩũka akĩnjĩra woi brother ũkwenda twĩke atĩa tũharũrũke tume haha, tũkĩharũrũka o harĩa mũciĩ. Ũyũ nĩ ahũrĩire thimũ akĩnjĩra mũthee atĩ kũu kũhana atĩa? Ĩ gũkũ rĩ mami wanyu rĩ rĩu ndarĩ ho thiĩi borithi. Alright. Tũgĩthiĩ borithi rĩu nĩ twagĩthire na tũgĩcoka twagĩthiĩ nĩ twacokire tũgĩthiĩ na borithi kuo. Dada, ahorere oro ũguo. Rera nyambe hũrĩre eh, no nginya no tũrute wĩra tũtigakĩonio mwaki gũkũ muco ya kũhũrĩra mũndũ wĩ haha eh, ona kana nĩ amũkĩra mbia ciake 10,000 nake mũthee akorwo akĩrĩkĩria very sad. Halo? Ũcio ndanoya thimũ na rĩu icio mbeca ciake nĩ egũciona tũgũgĩthiĩ oro na mbere. Mũndũ ũgwĩtwo gwĩciria ũcio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Esther Wanjirũ Mũtahi, your 10,000 is there, na mũndũ ũgwĩtwo ũcio Esther Mũthoni Wanjirũ Mũtahi mbeca ciaku. Rĩu rĩ ithe Wa. Nĩ ndĩrerĩte mwanake ũyũ waku nĩ akorete agĩthingata nĩ ũndũ wa nĩ ũndũ wa ũhoro ũyũ. Rĩu ta njĩra atĩ ũikaraga kwaũ rĩu? Rĩu niĩ njikaraga njikaraga nĩ kũheo handũ ngakomaga nĩ tondũ rĩrĩ kũrĩa nĩ ndonire ndingĩona ũikaro Tondũ angĩkorwo nĩ tũgũka tũkagĩra, mũtumia akagĩrwo na agathiĩ akarĩkĩrio rĩ, nĩ ndonire ona niĩ rĩ, ndĩrĩ o handũ kĩ, ndĩrĩ o handũ haceke. Ndagĩka ĩmwe. Ũguo nĩ nyumagare. Halo? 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 Anga ndekwaria anyway. Rĩu rĩ, eh, kwanyu nĩ mũinũkaga? Na rĩu ũcio ũngĩ acinirwo rĩ, no wa area ĩyo? O, ĩ- ĩ- Na rĩu nĩ kwa nĩ kwagĩire na cira nĩ mwahĩtire gũthitanga? Gwake Statement ĩkĩandĩkwo na ũkĩnyitwo andũ erĩ. Manyitirwo rĩ? O, Kĩu gĩtiribũ kĩu kĩa April-inĩ. Na nĩ mwaka ũrĩkũ? Nĩ Ũyũ. 2000 and- no mwaka wa February. 2022, 2023. Ĩ, mweri wa kerĩ mweri twendi rĩu gũgĩũka kinyagia hau tũrĩ. Nĩ ndĩrenda kwaranĩria na andũ a itũra rĩu na twaiga itũra rĩu rĩtagwo Kĩa Mĩkoe Gĩtiri. Kĩa Mĩkoe Gĩtiri, tũmenye atĩrĩrĩ, ũnyamũ ũyũ gwathire atĩa. He mũndũ angĩkorwo nĩ mwana hatirĩ na mũndũ evidence werwo nĩ arogwo nĩwe ũyũ atĩ nĩ kũrogwo Ona ti arogetwo. mũndũ wonete andũ thinacara. No listen, eh haya nĩ acoka rĩu ningĩ gũkerwo atĩ nĩ mwana ũroiga atĩ nĩ aronire andũ na kwarĩ na mairia wacoka wa identify. Niĩ rĩciria rĩakwa nĩ rĩrĩ, yaya gũkorwo he mũndũ mamu wanyu amakombeire mbia makona thirĩ ũyũ nĩ mũnene mũno matienda kũmũ matirenda kũrĩha. Na he kaũndũ kangĩ ndaiguĩte, he andũ nĩ mathiaga mũndũ akona atĩ tondũ thirĩ handũ ha thirĩ gũtinda akĩrĩha mbia agatinia kamũgũnda akaneana. Nĩ kũrĩ kĩndũ ta kĩu? Nĩguo. Mĩgũnda nĩ mĩingĩ ona thaa ici kũu. Ona rĩu tũrĩ o kuo ona nĩ gũtuagĩrwo kũrĩ ona tũigana ona ene matiĩkire atĩa. Rĩtwa rĩa rĩciria rĩakwa ngeciria atĩrĩrĩ, mũingĩ waingĩrĩirio mbara ĩtarĩ yao, mũndũ agacoka akona nũgari mbeca ici nĩ nyingĩ. Makona mabangane nĩguo ma eliminate mũtumia ũyũ. We rĩciria rĩaku, we mũthikĩrĩria wa Kameme na we mwĩroreri wa Kameme TV, ũrona atĩa ndeto ĩno? Nĩ kwanja twanja na nĩ tu na nĩ tuma tũgĩe na nũgari ndeto ĩno nĩ tũgũkorwo na nĩ ngwenda Wakiri. Ũkandehera wakiri wa kahu wa kahu nĩ onekaga Saturday. Wa kahu no nginya ũkoneka Saturday. Wa kahu no nginya woneke Saturday nĩguo ũtũhe kĩrĩa ũtũ highlightĩre ndeto ĩno atĩrĩrĩ, mũndũ kũngĩthiĩ gũthiaga atĩa na Mũndũ watho wĩna ugĩte gwake. atĩa. Mũndũ wĩna Na gwake. mũndũ wĩna gwake rĩ, kũhoyaga. Kũhoyaga toro rĩ, gũgũthiĩ atĩa? Rĩu andũ akũrũ angĩkorwo rĩu matirĩ na thayũ rĩ. Na gũcoka gũikarwo thĩ, niĩ no nyende kũgĩe na mũcemanio, kũgĩe na mũcemanio ũrĩa andũ maikaraga thĩ makaiguana, gũkagĩa na ũhoro wĩgiĩ Itũra. Itũra rĩikarwo thĩ, atongoria a kanitha, andũ othe maikare thĩ, tondũ mũndũ ũyũ nĩ wanyu rĩ, mũkwenda atũre ahoyaga toro nĩkĩ? Nĩkĩ gũikarwo thĩ, mũndũ ũrĩa wonete gũkĩroganwo aimĩre oige nĩwe warogetwo. Na ũira wa ũrogi. Na wũira wa ũrogi ũcio ũrehwo haha, tondũ tondũ mũici rĩ, he mũtarĩu mwanake ũranyitirwo na na kũrĩa kũrĩa gwĩtagwo Rũnyua, nĩ arahĩhirio, anyitirwo, manyitirwo makĩiya na nĩ ambire akĩgũthwo nĩ electric fence. Nĩ arakĩnyitwo nĩ indo akĩnyitĩtwo nacio nĩ kũiya aiyĩte, nĩ anyitwo rĩu. Ĩyo rĩ, nĩ ũndũ rĩu ũyũ ũrogi rĩ, rekei tũtige kũgera Moyo na macini. Rekei tũtige kũgera gacĩra kau kageragwo na gũkũ gĩthiĩ, tondũ mũndũ no akorwo ena ngiraji na mũndũ rĩngĩ nĩ ndarenda kũrĩha thirĩ. Inyuĩ na inyuĩ moka mwerwo hũĩ hũĩ, andũ merwo hũĩ hũĩ, andũ magũrĩrwo imwana cia ciaikio kĩrĩa iraikio. Ciaikio. No ũtakĩrĩtie hau rĩ, no njuge o kaũndũ kangĩ nyongerere kana hau thutha 2003 nĩguo ndacinĩirwo nyũmba. Rĩu wewe mũcinĩre nyũmba? Ĩĩ. Ndenda we ũhorere oro ũguo. Rĩu nĩguo ndĩraiga ndĩrenda kũnyitithania Nĩ tondũ ũguo. Wa rĩrĩ, tondũ to ũmũthĩ nĩ ngwenda mũthee, ndikwenda ũnoge, nĩ ngwenda ũke, tondũ rĩu wakira wĩ wiki nĩ ũgũkua wĩ wiki. Nĩ ngwenda ũgoka Saturday. Nĩ mũgoka? Okay, tũtingĩagũka. Nĩ mũgoka Saturday, tondũ rĩu thaa citũ nĩ ciakinya thaa 3. Tũkamwethera bĩa. Nĩ tũgagwethera bĩa. Nwanyita, ndũkagĩe na wasiwasi, tũgagwethera, ndũkagĩe na wasiwasi, tondũ wakira ũgũkua ũrĩ ohi. Ndio nyoiki. Kaba kwanĩrĩra, kaba kwaria. Na angĩkua na marũrũ ona itũra rĩu rĩtirĩ na Rĩu rĩ kĩrathimo. Koguo ndũrĩa tũgwĩka, ndona thaa 3 nĩ ciakinya na ndagĩka 1. Rĩu maya nĩ mathaa ma mũthomi wa mohoro, tũrĩkie nĩ tũkamũcarĩria bĩa wa gũka. Andũ acio maikare thĩ marathimane. Ĩĩ, rĩu ũrĩa tũgwĩka rĩ, twambe tũkarĩkĩrĩria ũhoro ũyũ. Hena ũhoro ũkwenda kũhutia, rĩu tũkaũnyitithania wothe. Na nĩ njũĩ nĩ ngakorwo nyonete ũhoro na twarie na andũ a itũra rĩu tũmenye nĩ atĩa. Ĩĩ, no nĩ njũĩ Ngai nĩ agatũhe njĩra. Ĩĩ, thank you. Koguo tabarĩra ya njanjo tũgũkinyia hau, tũcemanie mũthenya wa Saturday, tondũ nĩ thaa 3:01 Kenya, East Africa. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. The Mwalimu Plus Learning Management System, an education management tool that fits in with the country's education system and allows schools and parents to monitor students' progress effectively. From tracking and reporting to providing resources and effective learning tools, teachers and parents alike will be in the loop of each child's progress. With Mwalimu Plus, schools will not need to invest heavily in infrastructure. That's because the system offers the necessary tools, tablets and the software at a great cost to enable schools get off successfully. Things are changing, and the Mwalimu Plus Learning Management System is at the forefront of this change. Wirorere ngucanio ĩno ĩmwe kwa ĩmwe ceceni-inĩ ya Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Oya oya mzito eh? Hey, wewe hebu kam ni kuplug, niko na ile kitu imebamba kila mtu kutoka Maslay Queen wote wote hadi wazae. Hii kitu ni noma kuruka, kitu kali itakupeleka dunia ingine. Hii stuff ni kama magic. Ni wewe tu umebaki mse, hapa utaweza kuexperience EPL yote. Magema haziwezi kupita, na pia unaweza pata ma statistics manze, na bado kuna ma movies, series, soaps, cartoons na documentaries. Na kama wewe ni msichana like ma podcast, live radio, DJ mixes na hata live television, hapa uko sorted. Na unajua ni aje? Ni sare. Ni sare kabisa. Download the K24 Plus app upate free premium shows bila kesi. Stream premium content popote ulipo. K24 Plus. Come nikuplug.